Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngakunyita ugeni mweri-ini uyu wa September na ngakuhoera Ngai araramie mihaka yaku akuhingirie undu uria wirireirie akugitire na atwarane nawe na kuguide thini wa matua maria mothe ugutua mweri-ini uyu wa kenda. Karibu sana, njitagwo Monica Kagoni. Why are you single? Niyo tafaririra twinayo na twina mutumia umwe umite kuria county ya Murang'a witagwo Susan na niwe wi haha gucokia kiuria kiu. No ndumwe Susan aranyandikire message aranjira ni atiri ni kwenda kwaria muno uhoro wigie mutumia single uria athinikanagio kana discriminatagwo. Tariu ni aranjira ati ni eriga guthi gukombora nyumba handu na riria etirwo mundu uria mekwaraniria nake nigetha heo nyumba, mundu uyu amenya ati she single no nyumba muimire akimwira kuu gutikomboragwo ni andu ni single mothers makomborithagia mundu na muthuri wake. For what reason would you do that? Uime mundu nyumba, I mean nyumba githeti ya gukomborwo we boro rihwo kana guthiaga atia. Anyway, ne maundu maingi arauga akoretwo akiona na akona mutumia single ni akoragwo akiyukio na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Niki kiratuma uge uguo? Ni agutwira agitucokeria kiuria kia why are you single. Oringi karibu sana, na mbere ya tunyitete ugeni Susan, mwaka ũrorete guthira na ni njui ni wabangite matanya maingi muno January. Ni waugite riu kaburoti karia ndinako ni ndenda kwambiriria gwaka. Ona ni ukoretwo ugisave mbeca. Priya, I know, ni ukoretwo ugisave mbeca ukiuga ndakinyaniria mbeca iria cirabatarikana gwaka nyumba yakwa riu ni ngwambiriria gwaka. No ni urona mwaka ni urainekiriria no kona nduri ura save enough, koguo ni urona kioneki kiu kiagahota gukinyanira. Nikio ngwiraga twina andu metagwo promito tondu kiria urabatara mwiroreri nona broti neo yaku ithi ndiri na title ithi ndurabanga gwaka ona ni usavete mbeca fulani urabatara guthie kumatariria kioneki kia nyumba yakwa gikora ukihano. Nyumba yakwa ni bungalow ya 3 bedroom, ikoro na bedroom cikoro ci en suite kana cikoro ni irashare, there is a common washroom. Yani nyumba yaku umionaga atia? Maikare thi magucorera makwire nyumba yaku ri ni milioni 2 for example. We no ukoro sivite 500,000 kana 600,000 akwira don't worry, isio nyumba yaku irendwo milioni 2 urabatara kuruta 30% o wakirwo nyumba yaku no handirwo over. We urihage mbeca icio wa finance onacio 70% we gwaku thiini handu hakurihaga rent urihage wi gwaku thiini. He mundu ranjuririe ehe mwanjikira oguo ri inywe security yanyu niki? Security niki ya kiu giaku nikio gigutuika security ya promito kinyagia riria ukarikia kuriha financing iyo waheo ya 70%. Riu ni urabatara kwambiriria kindu twitaga customer journey. Uhingure construction account ihinguragwo na 30,000 na mbeca icio, I want to be very clear, cikoragwo cie non-refundable tondu ni hari uka mundu site-ini iyo yaku arore uria hahana ni hainamu harabatara kwenjo muthingi uhana atia, all those things nikio mbeca icio cia kuhingura construction account citakoragwo cie refundable. Are we together up to that point? So ni undu wohoro makiria ri ukuhura namba eno ya Promito iri haha screen-ini yaku 0729506506 ni undu wa ciuria iria ungikoro uri nacio na ni undu wa kwambiriria your customer journey. Ndukareke mwaka uyu uthire muthingi gwaku utenjetwo. Aya, na turi hau wiroreri turorete kuria Dubai mweri-ini wa 10 tariki 16 nginyagia tariki 20. We only have about 5 slots remaining
tuyurie thabarĩ itũ. So we ukoretwo kiuga nĩ ngũrĩha wahota gũka kũrĩha ukore thabarĩ itũ nĩ raiyũrire. Na nĩ ngwĩraga the best thing about traveling in a group, it is very fair. Right now ngũnegotiateire kuma 198 up to 180,000 per person sharing. Imagine how much you're saving, almost 20,000. Icio wathie haria day to day mall, ugo shop indo itahana indo. Koguo mwiroreri, the chance is now, you grab the chance. Lots icio nini citigarĩrĩire tuthie Dubai on 16th to 21st of October. Nikuo tugakorwo tukiarĩra metha koguo uguo tucere kundu gutiganite. Nitugagutwara Miracle Garden, nitugagutwara Dubai City to the desert safari. You enjoy the desert dinner, and of course make sure when a dinner dress, a nice one, ni undu wa gugutwara dinner in a yacht, urire dinner maini. Yani kuu ni kuria gukena, fun and all that, na ku relax, and of course ku network tondu tucemanagia turi andu a mithemba mingi, kuri andu a biashara, professionals. You never know, ona no uko we single hauta gucemania na mundu ungi single, wendo wanyu mukiugaga wambiriirio haria Dubai. So namba ya Bountiful Safaris ni ngwandikire house screen ni yaku ni undu wa ku book now. Ugikorwo tani na mbeca ciothe, it's okay, you still have a month kurikiriria kuriha by the time turathia on 16th to 21st of October. Remember this package did I include visa fee ni kando, lakini tutakusaidia kupata the visa fee. So urana baya Bountiful nigetha tucemanie kuria Dubai. Now ukujitekeria nyite ugeni mutumio uyu twinake muthenya wa umuthi etagwo Susan. Karibu sana Susan. Asante. Ritwa riu ringi riaku niriora etagwo Jerry. Susan Jerry. Karibu sana Susan Jerry. Asante. Na thengio ni guka metha-ini ya Kagoni. Thank you. Susan Jerry, uciarirwo mwena uriku wa mulima kana nduciarirwo mulimani? Ni ndiciarirwo mulimani. Aya. Ni ndi Bontao. Aya. Njiarirwo Pumwani maternity. Na tuikaraga Nairobi. Ciari matanagikinya hindi ya gututwara gicagi. No na tutiguthie na ciari gicagi. Tukuinukio ni baba. Tuinukie gwi cucu. Mami wao. Tondu mami ahikeire Nairobi. Koguo ahikio arehirwo Nairobi. Koguo riu hau ni hagire na gathina ni rona ukiruta baby girl Nairobi umutware gicagi. Ni hakugia thina athi akenjage nduma. Ndari enja nduma. Ndoi nduma. Wa muhikire ukimwonia guka kurima mugunda uyu tari kiria mahiga. Yes. Ucoke riu ningi utuike ati ni ukumuruta umutware gicagi. Uguo baby girl ni aregire guthi gicagi. Baby girl ni aregire guthi gicagi. Atiki na gicoya kiuga gutire kuoneka undu tocio. Kabaikare. Kabaikare ndarainuka na ndarainuka na kirega. Riu inyue muoyo mwe ciana mwatwarwo gwa cucu wanyu? Twe ciana twatwarwo gwi cucu. Ciana cigana? Turi atatu gwitu. I am the second born, no ni kairitu. Koguo twe na brother yakwa first born gwitu. Tondu gaka kanini ri tutiganite na miaka 6, riu ni hindi kongaga. Koguo matigirwo na mami. Riu ithue eri ni ithue twatwarirwo. Tugika uguo ri nake cucu kuria mathaini ru ni uramenya rimwe ni mekiraga pressure. Koguo ni araiga gutire muhiki ubati gukorwo agikara Nairobi. Agirwo ni gukana guku turime. Riu muiru wa mami no umwe tu ari gicagi. Koguo riu endaga airiwo othe mainuke kana hiki othe mainuke. No mami na muiru wake ungiri makiremania muno. Makirega. Ucio in fact no muthi ndariinuka. Mami to munini ndimwendete muno, no ni maremanirie muno makiuga gutire guthie gicagi. Koguo cucu aigire atiri riu njira iria tungihota kumunyitukia inuke ri no twoire ciana. Wari maundu macio mothe no menye kuria ukuinuka. Ndekuhura muno maitu. Riu ri ni twakuirwo kia hinya tugitwarwo. Na twatwarwo ri ndekuinuka ni aregire. Akiuga riu ucio wetia ciana ri ucio wetia ciana ri athikare na ciana. Ni acirere. Ni acirere. Ithe tibi orenda ciana ni acirere. We atigirwo na kau kanini. Koguo twathire gicagi riu kuma hau tukurire gicagi. Tugithie gwitu ni Wangu. Tugitwarwo cukuru wetagwo kia Wambeu. Thukuru riu kuu nikuo thomeire no ndiarikiirie kuu primary. Ndathomire nginya class 5. Gicenjio no riu kia Wambeu iyo ri A2 wadi ya 2. Koguo ni ndacokire gutwarwo Wangu.
tondu nikuo mwena wa na gwitũ ngĩtwarwo cukuru ĩtagwo Karingo primary nikuo ndathomire ngĩrĩkia nginya class 8 mwena cũcũ wanyu cũcũ nĩ egũkua tũtikũrĩkia na cũcũ nĩ egũkua ndĩ class 4 tondu niĩ ndainũkire ndĩ class 2 no twakinya class 4 rĩ nĩ akuire nĩ diabetes hau niho mami etĩkĩire kũinũkĩra o mamu wanyu nĩ acokire akĩinũka kũinũka rĩu tondu rĩu ciana rĩu nona ciĩ cukuru rĩu kaũndũ kau gakuga nĩ kũmacenjia na kũinũka na kĩ rĩu mainũka mĩbango ya cũcũ na mathiko na kĩrĩ nĩ inũkire rĩu akĩinũka wega koguo rĩu kuma hau twambire gũikara nake na gĩcetũ rĩu nĩoĩ kwenja ndũma rĩu nĩoĩ kwenja ndũma nĩ arĩmaga nĩ etĩkĩrire kũrĩma nĩ arĩmaga na kuma hau ndacokire taũni rĩngĩ etĩkĩrire koguo tũikarire nake na tũthomete twĩ nake no rĩu twathianga ũguo rĩu o mũthuri ũyũ wakĩmũhikĩtie rĩ baba witũ rĩ nĩ egũcoka pass your dad yes my dad etagwo Gathogo nĩ egũkua ndĩ class 7 niho tũgũtigĩrwo na rĩu hau niho tũmathĩna tondu nĩ wona nĩwe wakĩrĩ arĩ mũthuri very responsible koguo rĩu ona akua rĩ nĩguo kũgĩa na gathĩna tũmaũndũ ta school fees although rĩu niĩ primary ndiakĩrĩhaga bithi twarĩ gĩthomo kĩrĩa kĩa Mwai wa Kĩbakĩ wathoma gĩa Kĩbakĩ ndathoma gĩa Kĩbakĩ ndathoma gĩa Kĩbakĩ nĩ ngũthoma na kĩu na tũtikũrĩha bithi no rĩu ndaima 8 rĩ nĩ gũkũgĩa thĩna wa gũthiĩ secondary yes na brother yakwa nake e secondary koguo rĩu nĩ kũbindwo na niĩ njĩrwo ndaima 8 rĩ njokere nigetha ũrĩa arĩkie form 4 akorwo arĩkia yes akorwo arĩkia form 4 na niĩ nyingĩre koguo ona hĩtũkĩte rĩ ndiathire boarding thukuru ndathire o kũu Karingo primary ngĩthi Karingo secondary no nĩ ndagĩthomire but no nĩ mathĩna maingĩ ma kũrĩma nĩ kũrĩha school fees na kĩna ndakinya form 2 ningĩ ngĩ-drop thukuru na nda-drop thukuru na mbia ikĩaga biũ na kazi nĩ akwa waikara gũkũ Nairobi rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩwe ũkũnjĩta muke shamba la mawe tuke shamba la mawe na nĩ andĩkĩtwo kamũkawa karĩ handũ Dandora getagwo Patis rĩu makiuga matirĩ na mũyũndi twa gũthambia indo ũgĩtwo thambagia indo rĩu ndarĩhagwo igana o mũthenya 100 na tũgĩikara almost mwaka ũgĩthi gũthira hau rĩu nĩho naho nĩ nguona mũndũ ũrenda kũnjĩra nĩ ekũhikia hau mũkawa-inĩ tondu mũkawa ũcio rĩ warĩ handũ bara-inĩ na nĩ stage yarĩ ya matereba na makanga nĩ mokaga mũno koguo mũndũ ũyũ nake arĩ ndingĩririkana kana arĩ ndereba kana arĩ ikanga koguo rĩu ũguo ũrona njigana noguo ndũire niĩ ndi ndakorwo ndĩ mũnini koguo rĩu ararora akona mũirĩtu mũgima but ndaramenya gũkũ gũtirĩ kĩndũ nĩ mwana mũno rĩu nĩ aririe na kazini yakwa mũno akĩmũ-insist atĩ anjĩre njĩtĩkĩre kũhika but nĩ ndarĩ focused mũno ndamenya nĩ ngũcoka cukuru no ndioĩ ngũcoka atĩa I don't know how no nĩ ndamenya nĩ ngarĩkia cukuru no nĩ ũrĩa ũkandĩhĩra cukuru niĩ ndiũĩ nũ ũkandĩhĩra cukuru koguo rĩ ndiĩtĩkĩrire nĩ ndaregire kũhika nake Ngai agĩka wega brother yakwa arĩkia cukuru rĩ nĩ okire akĩandĩkwo Nairobi nĩ uncle yakwa akĩmwĩtĩra wĩra koguo rĩu we nĩwe wanjokirie cukuru koguo nĩ after mwaka wacoka form 2 ndacoka form 2 tondu form 2 ya ndinathoma ningĩrire ndamĩ-drop oro hĩndĩ ĩyo koguo rĩu ahũrĩire mami akĩmwĩra arie nani njoke thukuru no matiamenyaga ndiaregete gũcoka thukuru koguo mami onaga ta nguga ndigũcoka thukuru ndigũthoma tondu nona nĩ ndagĩcama tũbeca no rĩu rĩrĩa anjĩrire nĩ ngũcoka thukuru ngĩmwĩra ĩ nĩ ngũcoka koguo ndathire na ngĩcokera form 2 kuma hau ndingatirwo cukuru nĩ arĩhire cukuru biũ na ngĩrĩkia nginya form 4 ndarĩkia nĩ ndokire Nairobi nake uncle yakwa ũcio wamwandĩkĩte rĩ nĩ mũthuri ngiuga nĩ tawe wacokire handũ-inĩ ha baba witũ yes nĩ mũthuri mwega mũno agĩũka makĩnjoya makĩndwara college na baba witũ brother ya baba my dad ngĩingĩra college ngĩka fashion and design na ngĩrĩkia no rĩu ndiathire na mbere nayo ndarĩkia rĩ uncle agĩkorwo na opportunity ya wĩra akĩnjĩta anjĩta akĩhe wĩra wa reception na nĩkuo ndaruta wĩra ta mĩaka 13 kambuni-inĩ ĩyo rĩu ndaraimaga reception na ngathiĩ ngaruta wĩra wa cashier nĩguo ndaruta mĩaka mĩingĩ biũ rĩu ndĩ kũu rĩ 2014 rĩ nĩho ngũcemania na mũndũ Kada no garuta itimo tall, dark and handsome yes with the beards njega mũno araria gĩthweri kĩa Nairobi kana araria gĩthweri kĩa Nairobi na ndoĩ Gĩkũyũ
Nĩ Bontown. Nĩ Bontown na timu nĩ ta Bontown. No rĩu kĩrĩa kĩingĩrĩ nĩ Gĩikamba. Tondũ rĩu akĩnjĩra we maciarĩtwo Kiambu no makagũra mũgũnda Matu. Koguo rĩu maciarirwo Matu. Maikaraga gwa cousins. Maikaraga gwa cousins, our cousins. Rĩu kũu nĩkuo makũrĩire na ndoĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nĩ ndageragia kũmũbundithia Gakũyũ kanini. No boy ĩno tũkuonanĩra estate o kũu ndaikaraga. O gũkũ wikaraga. O gũkũ njikaraga. Mwacemania stage mũkĩoya matatũ kana nĩ ũgĩthiĩ kũgũra nyama kana nĩ atĩa? Tũtinacemania stage. Ndatuĩka customer wake. Endagia duka. Endagia chapo. Arugaga chapatis. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu kawĩra gaka ga kũruga cabaci gũkũ streets-inĩ mtainĩ nĩguo kanyitĩte kũnyita. Koguo we nĩagerageretie rĩu akaiga ka mbere gagathiĩ wega, akaiga ga kerĩ gagathiĩ wega, akaiga ga gatatũ. Rĩu no akoraga ona ndarĩ ho. Koguo nĩandĩkanire no tũbeca rĩu nĩarehagĩrwo o hwaĩ-inĩ. But rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ tũkĩonana nake rĩu niĩ ndĩ mũgũri wa chapo handũ harĩkũ? Handũ haha. Rĩu hau noho ngũkĩũrio. We ndũĩ kũruga chapo? Niĩ ndiũĩ kũruga chapo. Twahanana ndiratũraga njetereire mũndũ ũtoĩ. Tondũ ndĩrona hata ndĩna thĩna. Nĩ mwakĩona tondũ nĩngũcoka nyume kĩrathi-inĩ gĩaku tondũ nĩngũcoka ndĩbundithie. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndioĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndioĩ. Rĩu tũtirĩ kĩrathi kĩmwe. Okorwo rĩu no horĩ. Niĩ nĩ ndacokire rĩu kũmenya rĩu ndingĩikara. Ndikũgũra cabaci rĩngĩ rĩu. Angĩkorwo cabaci ici nĩcio cianjĩka ũũ. Rĩu ndingĩtĩkĩra kũgũra cabaci rĩngĩ. Ndakũnyita. Rĩu nĩ ngwĩbundithia na ndĩbundithie biũ na menye. No rĩu igũrĩro-inĩ rĩrĩ rĩa cabaci-rĩ nĩ ngũgũra cabaci na ngĩgũre biũ. Na ngĩtuĩke rĩu ndagũra biũ-rĩ nĩngũthiĩ na nduĩke atĩ nĩngũtuĩka mũtumia wa mũndũ. Haya nĩmwendanĩra cabaci. Nĩtwendanĩra cabaci-inĩ. Nĩtwendanĩra. But kaũndũ kamwe njĩraga atumia ta niĩ-rĩ nĩ ũngĩkaigua ka instinct karakwĩra atĩ tiga-rĩ tiga. Nĩ waigua kamũgambo? Nĩ ndĩraigua. Gathuri kangĩ gaikaraga haha ũguo. Na nĩ koru mũno kangĩambia mũno. Nĩ gagũthĩnagia mũno nginya ũgĩũkĩra nĩ karakũria. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrakwĩra kana ndũrĩ na kĩongo kĩega? Tigana mũndũ ũcio. Tigana mũndũ ũcio. No we ũkamũkiria. Na nĩ ngamenya. Ũkamwĩra wehorera. Mũndũ ũyũ mwega ũũ ndũngĩnjĩra ndigane nake. We nĩwe wĩna thĩna ti niĩ. Hena mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ maragia na mũthuri ũcio ũikaraga haha ũguo na mũthuri ũcio amwĩra tigana kande no ti njega. Adake akamwĩra we wacha wivu. Wacha wewe. Wacha wewe. Ona nĩ ũmwĩraga we nĩwe ũtarĩ na mũbango mwega na niĩ. Niĩ mũbango ũyũ nĩ mwega. Rĩu koguo nĩanjĩraga mũthuri ũcio. Nĩanjĩraga nĩ ndaiguaga wega mũno. Na mũtumia warĩ mũrata wakwa etagwo Mama Mose-rĩ nĩ ndamwĩraga. Kamena nona kaũndũ gaka ndĩreka gatiroka wega. Conscience yaku nĩ ĩragũcirithia. Nĩ ĩranjĩrithia mũno na nĩ ĩranjĩra don't. Tigana na relationship ĩno ndĩrĩ na ũndũ ĩrathiĩ. Hakuna. But then ndekoraga o ũrĩa ndĩroiga nĩ ngwehera nake akanjĩra so ndutige. But the more aranjĩra ndige the more ndĩrathiĩ. The more aingĩra kuo. Ĩra get deeper. Ngaiga atĩrĩ ndoimĩra wĩra-rĩ tondũ ndathiaga wĩra to mũthĩ ngaima rũciũ. Koguo rũciũ ngũkorwo ndĩ free. Koguo ndaima rũciũ-rĩ ngaiga ndikamwĩra ndoima wĩra. But nake rĩu nĩamastĩte ũrĩa athiaga wĩra. Koguo nĩamenyaga ngũkorwo ndĩ off. Nĩngũkorwo mũciĩ. Koguo mũthenya ũmwe-rĩ nĩguo kũnjũria njikaraga kũ. Rĩu tũtikaraga kũnene. Niĩ ndĩikaraga bara ya Kĩanda na akĩikara rĩu bara ya Rũgongo. Koguo nona nĩaranyona arabu niĩ stage witũ-rĩ ndũngĩoire ngari bara ya Kĩanda gũtiarĩ. Koguo twageraga harĩa ya Rũgongo. Koguo no nginya arĩnyona. So one day nĩguo anjĩrire atĩrĩ wĩikaraga ũngĩmwĩra nĩ njikara na gũkũ Kĩanda. Akĩnjĩra no njũke njere ngĩmwĩra no ũke ũcere. Agĩũka rĩu nani hĩndĩ ĩyo ndarĩ kairĩtu nĩ hĩndĩ ndambia gũthũkũma. Na nona mũndũ ambia gũthũkũma endaga kũgũra tũindo tuothe twega tondũ rĩu ona ndikĩrĩ na kana ndĩrakĩhengere irio no mami ũrĩa wĩ gĩcagi. Koguo kanyũmba gakwa-rĩ nĩ ndathete kanyũmba karĩ kega mũno gacingo na ngagũrithio indo nĩ cousin yakwa tũikaraga hakuhĩ nake wĩtagwo Njeri ta niĩ na karĩ gathaka mũno. Koguo rĩrĩa okire ona kanyũmba kega-rĩ rĩu ameciria make mamwĩrire no okire gwakwa. Aikarage kuo. Aikarage kuo.
Nĩ tũraregire kũigaga arũme. Tũtingĩiga. Mũndũ ũraiga mũndũrũme hena gathĩna kanene mũno. Noguo nĩguo twĩkaga. Gũtithiaga ũguo. Mũirĩtu aumaga kwao. No ũngĩ akaima kwao. Na mũno mũndũ athiaga kwa mwanake. Exactly. Yes. Rĩu rĩ ena nyũmba yake. No ndarenda tũgĩtuĩke niĩ nĩ niĩ nguma gwakwa. Ũthiĩ gwake. Arenda we oke gwakwa. Arenda we oke gwakwa. The first red flag. Yes, the first red flag. Na rĩu to red flag tũu nĩ tũtũignoaga. Tũgacoka gũtũria thĩna mũno. Rĩu rĩrĩa njĩrire ũguo rĩ, niĩ na niĩ na ndĩrĩ mũcanũku hanini. Hapa nikajua haha hena gathĩna. Ngĩmenya rĩu kamũndũ karĩa gatindaga gakĩnjĩra haha hena gathĩna rĩ, kamũndũ karĩa nĩ karamenya kĩrĩa karoiga. Gathikĩrĩria. Nĩ ngũgathikĩrĩria. Rĩu tũikaranga nĩ gwathire nĩ insistire mũno. Hapana. Rĩu nĩwamenya rĩu nĩtwakĩaragia Gĩthweri tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩigua na ruga ya ũrĩa ũngĩ. No nĩ araigua Gĩkũyũ no ndangĩhota gũcokia. Koguo nĩguo anjĩria hapana. Rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ wega thame njoke tũikarage nawe. Tuanzie familia. Ngĩmwĩra reke ngwĩre niĩ njiarĩirwo Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ ndindaigua ũndũ ta ũcio. Ndindaigua mũndũrũme ũraima gwake agoka kwa mũtumia. Ona nĩndamwĩra ngĩmwĩra si mimi nitakuwa nimekuoa. Akijira hapana kuna kitu kama hiyo. Ngĩmwĩra reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngĩmwĩra okorwo nĩ ũrenda tũhikanie nĩ wethe nyũmba tũthame inyuothe mũthame. We wethe na niĩ njethe tuona nyũmba rĩ tondũ tũgwetha mũthenya ũmwe rĩ twĩke atĩa tũthamire kũ. Tuge rĩu ĩno nĩ itũ twagĩethire tũrĩ erĩ. Koguo akĩona ndĩ serious mũno na nĩ ndarega. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ngiuga nĩ serious mũno nĩ ndarega rĩ nĩ ngĩire nda. Nĩ wĩhothire? Nĩ ndĩhothire. Ta mũhothi kũrĩ ta mũhothi. Na nĩ ũraigua gwĩ batha. Na nĩ ũraigua nĩ ndĩratinda ngiuga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka ndĩreka kaũndũ gaka ti kega. Ti kega. Si kazuri. Na rĩu rĩ kana tondũ nĩ goka rĩ nĩ ndamenya rĩ rĩu nĩ tũkwĩhĩka gũthama. Tondũ rĩu wĩna nda. Ndĩna nda. Rĩu kĩrĩa ekire endire indo ciake ciothe. Ndegũthama na kĩndũ. Mũthame na iria we wĩnacio. Tondũ nĩarona ciakwa nĩ njerũ. Tũthame na iria niĩ ndĩ nacio. Rĩu nĩ tũkiuga twethe nyũmba na tũthame indo nĩguo ndamũrĩa ziko wapi vitu zako. Ndarĩ. Nĩendirie. Mbeca atwara kũ? Niĩ ndinona mbeca. From the beginning niĩ ndindona mbeca. Aca ndionete mbia. Ona ici rugagwo chapo. Ona ici rugagwo chapo niĩ ndiheagwo mbeca. Ona rĩrĩ mũrendana. Ona rĩrĩ tũrendana niĩ ndiheagwo mbeca. Niĩ ndikagio nginya gĩbaũ. Ona fea ndũ mama ndiheagwo nginya fea na ndĩragera hau ndĩramũtiga rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra. Nĩ wanyita? No rĩu anga nĩguo marenda kuga anga nĩ tũrarĩa mbeca cia gũtirĩ kĩndũ tũrĩte. Tondũ no njuge nĩ twarĩire na niĩ ndirĩ haha atĩ ndĩmũcambie no ndaheire. But na ndangĩaheire tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria ngĩcoka kũmenya rĩtarĩ nĩ kairĩtu onire karathũkũma. Koguo nĩ ndarĩ target yake. Ndangĩetĩkĩrire kũhe mbeca. Koguo rĩu rĩ aiga na rĩu before ngwĩre kamwĩra twethete nyũmba tũthame rĩ nĩ ekũnjĩta gwake. Niĩ ndathi gwake. Ona ndiarĩ na ihenya rĩa gũthiĩ gwake. Tondũ nĩigua ndĩna ka instinct karanjĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩka ũndũ ũrĩkũ. Koguo na gwake ndirenda gũthiĩ. But mũthenya ũmwe rĩ anga kwarĩ birthday yake. Niĩ ndĩ nyũmba akĩhũrĩra thimũ around thaa 1 ya ũtukũ. Akĩnjũria uko wapi ngĩmwĩra mimi niko kwa nyumba. Akĩnjũria nĩkĩ ũreka ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũkoma. Tondũ nĩ ndathiaga wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngĩmwĩra niĩ ngomaga tene nĩ ngwĩra ikinya thaa 2 thaa 3 niĩ ndĩ toro. Akĩnjĩra hapana kuja. Rĩu ngĩigua ũrĩa araria nĩ mũrĩu. Na ndarĩ mũnyui wa njohi. Koguo ngĩmũria atĩrĩrĩ kwani umekunywa? Akĩnjĩra hapana nimekunywa tu kidogo we bukuja. Niĩ ngiuma. Ngĩthiĩ ngĩmũkora. Ndamũkorire na kanda marĩ nacio aratake. Nĩguo ndamũria ngĩmũria kũnyua njohi na ndiũĩ. Akĩnjĩra hapana sikunywangi ũmũthĩ nyuire tondũ nĩ birthday yakwa. Ngĩkĩmũria ũrenda atĩa. Akĩnjĩra aca ngwendaga ũke tondũ nĩ birthday yakwa anga ndĩmũkenu ũmũthĩ angakĩona ti keki ndĩretirwo na ti kĩndũ ndĩraheo. Ngĩmũria ũguo tu rĩu harĩa twarũgamĩte rĩ nĩ kũikaraga. Koguo rĩu harĩa anjĩrire thiĩ rĩ nĩ ndamenyire. Akĩnjania ona njikaraga njikaraga gũkũ tũthiĩ nyũmba ũkone gwakwa. Tũkĩingĩra. Twaingĩra rĩ nĩ ndakorire nguo ciarĩ hau ũguo. Akĩnjĩra unaweza nisaidia kũnja nguo ici. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu niĩ ngĩambia gũkũnja nguo. Ikũnjĩro-inĩ rĩrĩa nguo rĩ nĩ ngũkora baby show ya mwana. Ngũkora baby show ya mwana tauro ĩho ndungu mũno. Rĩu ndakũnja tauro nĩguo ndamũrĩtĩra ni ya nani. Arabu ndaingĩra nyũmba ĩno nyũmba ĩ mũtumia ndũrigagwo Monica andũ matigacoke gwĩtwa nyũmba ya mũndũ bachelor nĩ ũkũmenya aina vitu mingi lakini ũngĩkaingĩra nyũmba ũgũkora atĩ nginya ĩna wall unit ĩna ikombe na thani
ina mutumia ina mutumia iyo ni ranunga mutumia you should know riu ni ndakora mwanake ni tukombe twiri na tuthani twiri citari thambie ci haria sinki-ini but ni wakora nginya gitambaya gia giti mudurume thia gura gitambaya gia giti ara gutire maheni ni maheni baraguka ni maheni we nyumba ya mutumia ni menyekaga ungigakora kamati haria kioro-ini bafu-ini kandikitwo welcome home kutuku kwi mutumia ni kuri mutumia na ni njiraga ndugo be very keen nduri mukiu ona ngithio toro kitchen ya mundurume ni ukumenya ya bachelor na ya mutumia like ngoria muthuri ni kaderi kwi guthi kugura spices ikira auriko utire ona tutambaya tutu twa kuhura iguru angikihura nginya na duster hauthi bachelor matire itheru tutambaya ni kwi inoda ni gubangikite wega ai ukumenya koguo ni ndamenyire kwi mutumia ngimenya ino wall unity ndangithi mundu mujama uyu agure wall unity ngima athece haha nyumba guku ni ndirona tutambaya twa giti uyu kanda ndangithi uguo agure tutambaya tutokekire ki riu ningi are riu ningi ni ndona tauro ya mwana niguo ndamuririe kidzeni no amenya njirire atia ajiri unajua kuna time kulikuwa na baridi nikabai nini nikabai hii towel ona metire towel ehumbire ngimuria shuari wale maheni nagia uru muno that's a big lie no ru tondu ndari mugire ndamenyire ndahenio na ngimuria ukabai towel kama kakanini ka uihumbire mutwe ukawe urendaga kwihumbira mutwe mutheri arafu arora ri tijeru ni huthikite niĩ na ndigane na ũhoro nĩ ngũtigana ũhoro rĩu hĩndĩ ona ndigwĩte nda no ndigũtigana nake koguo nĩ ngũrĩkia gũbanga nguo na tuma niĩ anyumagarie ndĩmwĩre niĩ ndĩrathiĩ toro ndikenda gũcererwo gũkĩra kĩro na nyumagarie na ngĩre bara na niĩ na nyinũke koguo rĩ ndigũtigana nĩ ngũthiĩ njĩre mũtumia ũrĩa mũrata wakwa rĩ nĩ ngũthiĩ ndĩmwĩre nyũmba ĩno wauma rĩ nĩ mũkũheanĩra keki kũndũ gũkũ ni tukuheana nigetha njoke nyumagario nyinuke na ndainuka ni nguthi njethe murata wakwa muthenya uyu ungi ndimwire koguo looking back ni wonaga wakomagio riri wa yes exactly na riu tutigwo gikinya ni tuguthama ndigutiga na mama mose ni aranjetire su ni ureika uru kaza tigana mundu uyu no riu rithe mundu ndiramwira ndigere niguo ndirekora ni nyingirire muno ni nyingirire fiu so niguo akinyira hindi ya guthama na tugietha nyumba na tugithama riu nona ni oka tarindo okire na giti kimwe tono kinya iria korwo atigeire family yes riu nderio ni ciendirio no niona ndioi tondu na ndiacokire guthi kurora nyumba iyo mi sikuenda no nie ciakwa ri ndathama nacio ciothe gutire kindu giakwa ndatiga koguo ni toka ni twambiriria guikara muturire haha na hau niho tuguikara thi to draft ira tuguteithania maisha maya tondu gutire mundu tarathukuma but niere ona tondu raigwa ni ndirathukuma ri mucara ura ndiraheoga ndari haoga 8,000 but ciari nyingi muno tondu gutire kundu ndatwaraga mbeca icio zilikuwa mingi koguo ri ni ngumwira na twari ajire twirane atire nyumba ino twethari yari ya 45 yari bed sitter but yari nene na twirane atiriri we uririhaga nyumba ni nani maundu maya mangi mothe ri ni ngwika kama ni maji kama ni stima na irio na kila kingi gikwendekana ri ni ngwika atia ni ngurugamirira ni sawa nawe urihe o nyumba tu nawe urihe nyumba akinjira iyo ina shida na tugithie na mbere riu ri ni ndari na kiama torutaga ona tumia aya keirio andu marahothithania irio mukaguranira irio koguo every week ndiagaga irio wena irio every Wednesday na every Saturday ni ndarehagirwo irio tondu ni ona ndiathiaga kiama ona ndathiaga wira riu ndakoraga indo ni ciukire cikoyo ni mutumia ucio gwitwo mama Mose riu ni ciingihaga muno imwe ru ndekagirira mami ngaciana igathie gicagi ikainuka to mutiracihota ingicihota ciari nyingi muno koguo ri uhoro wa irio ri gutiari na thina wa irio koguo no ndiarutaga ati mbeca azin cash ngathi gwika shopping ne okaga nginya nyumba na maundu mau mangi turoiga riu magwika mathitima nake ni makwa ndiaferire ni ndekire mothe I did riu weri aikara ngari niguo ambiririe kunjira ni araka gicagi no igwa twahikaniria ku ni ndioi gicagi kwao nduri wathie ni ndiri ndathie matu ndioi reke twambe turunge
Kou gutiari kuhikania. Nĩ kuikarania kana nĩ gucera. Tingimenyeka titati ari. Nĩ gucera, nĩ gucera. Nĩ gucera mwacerana. Kou nĩ gucera, gutire kuhikania hau. Hakuna. Tondu aumire uthiete kwao. Niĩ ndiumire thiĩte kwao. Andu ao no umire umenyete no. Andu ao nĩ ngureherwo. Nĩ ngureherwo andu ao. Arĩ na brother igĩrĩ, marĩ atatu ona kwao na marĩ anake atheri. Nĩ ngureherwo brother yake first born. Inoke na twana twake na ngore. Na twarie na tutinde na inoke. Na last born wao nake rĩ ndaikaraga kunene. Ucio niwe wambite guka mbere. Koguo ciana ciao nĩ ndiciũĩ. No mamu wao nĩ ndimũĩ, twaragia na thimũ. Ithe ndũmũĩ. Ithe ndimũĩ, ona ithe tũtiĩmire twarĩtie. No mamu wao nĩ twaragia. Akanjira anga no rĩu waigua mũciari ũcio rĩ ona ndarakũria atĩrĩrĩ utakuja lini kana ũkarehwo rĩ. Koguo rĩu nĩguo ndacokire gwĩciria thutha-inĩ ũrarehwo kuna nĩ kwĩna mũndũ wanarehwo. Kũrĩ mũndũ wanarehwo. Ona korwo nĩ athire anoka na koima na ciana. Na koima na ciana. No nĩ twaragia mũno na ndaimire nyonete atĩ thĩna. Aca nĩ tũkwaria na thimũ na tũrĩkanie. No rĩu nĩguo kanderwo atĩrĩrĩ nĩ kũrakwo nyũmba. Na nyumba ĩno rĩ ndĩronio na thimũ. Siunaona niko na nyumba na imeisha. Sijui itigarite gwĩkĩrwo dirisa. Agake. Rĩu rĩ arenda atĩrĩrĩ ati si utanisaidia kumalizia hii nyumba. Uhe mbia cia gwĩkĩra nyumba ĩno dirisha na andũ. Rĩu ndĩrakwĩra niĩ ndũire ndĩkaire tu na gũkorwo wĩkĩtwo ngumu rĩmwe nĩ kuga nĩ njugaga ũguo nĩ ndĩ mũmũ mũno kĩongo. Nĩguo ndamũrire ngĩmũria nyumba gani? Akijua si nilikwambia najenga. Ngĩmera sijaiona. Ngĩmeita kĩũĩ kana ya brother yaku irako kana nĩ yao. Ni ndingĩaka nyũmba itonete. Ngĩmera no ko nĩ ũndũ arende mĩone ona maitho. Nĩ ngwĩtĩkia. Mbera hiyo nitakupea support. Lakini itakimionete. Akijira sasa sijui utaki kunisaidia ndurenda tutaithanie agake rĩu hau niho ikĩirie moko hakũrĩhĩra nyũmba. Akĩrega hakũrĩha nyũmba. Akijira rĩu mbia iria umenye ndĩrarĩhaga nyũmba nacio. Mimi lazima nimalize nyũmba. Arĩkie gwaka. Arĩkie gwaka. Koguo we arĩhe nyũmba. Koguo ni ndĩhe nyũmba. Rĩu niĩ rĩu nyũmba ĩno ya Nairobi na maũndũ mothe rĩu mau nĩ makwa. Rĩu egũcugurĩkĩra marĩkũ ma gĩcagi. Nĩguo ndamĩre ngĩmera mimi silipi rent. Akijira hata kama ni mwezi si unilipishe nusu. Ngĩmera ndirarĩha kĩndũ. Ngĩmera no ũkorirwo atĩrĩrĩ na ni maya makwa ndĩreka nĩ tũkũgayana na nuthu. Ũguo tũigĩte. Akĩnjĩra pana gũtirĩ kĩndũ ndĩraruta. Koguo mweri ũcio nĩ wathirire. Atekũrĩha rent. Na tũikaranga akĩnjĩra atĩrĩrĩ ningĩ. Rĩu nyũmba ngani agũrire dirisa na gĩkĩrwo. Tũikaranga akĩnjĩra atĩrĩrĩ unajua nataka hizi vitu tuchukue tupeleke hiyo nyumba ya home. Leo ici ciakwa no igwe we nĩ ndire indo ciake na ndiũ kana nĩ kwendia kana nĩ mũndũ atigĩire ndiũĩ koguo okire na gĩtĩ kĩmwe peke yake ngĩmũria indo irĩkũ akija si hizi tutachukua hizi tupeleke home alafu sasa tununue zingine ngĩmũria tununue zingine ici ciĩkĩte atĩa ngĩmũria no ũrute indo o gũkũ Nairobi ũtware all the way nginya Matu na ti kũinũka ũthiĩ ũgaikara gĩcagi ngĩmũria kwani hiyo around hiyo Matu tao ya haina place unaweza nunua hizo vitu za nyumba kijira hapana wewe unajua wafagĩirwo we dare ni kufinish na kumalo hiyo kwa ibaki rĩu rĩ ngĩmũria gũtirĩ kĩndũ yao kĩroima nakaona peleka niho ndamũririe ngĩmũria ziko wapi vitu zako indo iria warare nacio kũrĩa rĩ ziko wapi kijira unajua vitu zangu zilikuwa mzee sasa singebeba ngĩmũria ungeuza ungepeleka hizo kwanza kabla upate pesa za kununua mpya ukoro weka atia ni ukoro watwara iria ngĩmũria rĩu ciakwa nĩ itirathi akijira agavere ndirona anga tutingĩhotana anga kĩngĩmũria rĩu agĩkorwo tũkũhotana nĩ tondũ wakwa indo ciakwa winũkie kwanyu ngĩmũria nĩ ũnjĩrĩte wanyinũkie kwanyu no indo nĩ arenda kũinũkia na nĩ athire gĩcagi ndĩrĩ o kũu no tũtiathire nake andigire mũciĩ na akĩnjĩra kesho nenda ũcango nĩguo gwathiaga kũgũra dirisa icio no nĩguo ndekũnjĩra atĩrĩ tũthiĩ gũtware ũgakĩmenya kũrĩa ngĩinũkaga kana ngĩciarĩtwo no ndaigire koguo imire na agĩthiĩ nake nĩ na thikũ igĩrĩ kwarĩ weekend na agĩcoka nĩguo no ndamenyeire niĩ njoke ngũnengere indo ciakwa winũkie ngomage floor-inĩ na ndikomete floor-inĩ niĩ ona ndiambirie mũtũrĩre wakwa atĩ wa gũkoma ũguo mattress-inĩ aca nĩ ndegũrire gĩtanda kĩerũ nĩguo ndaigire ndiratwara rĩu hau nĩho drama ciambĩrĩirie wega akĩnjĩra reke ngwĩre akorwo ndigũtwara indo ici gĩcagi gũtirĩ kĩndũ ndĩrarĩha gũkũ nyũmba ĩno ndiragũra irio na ndireka atĩa na ndirakũhe ona kĩ sasa ngomba kũrĩkia nyũmba ĩrĩkũ gũcugurĩkĩra nyũmba ĩrĩa ngĩmenya rĩu nĩwona rĩu ũrĩa ndeĩka
riu nigo ndamenyire atiriri kamundu karia gatindaga gakinjira tiga gwika maundu maya we ureka ri ni ukuona thina ri riu thina ni wakinya thina ni wakinya na riu ndamenya ni ndagia na riu tutikini twina mweri nigo ndambirie ngimwira atiriri na ufanye hivi tombe gubangira mwana uriku ni ndikenda githina kia drama iria andu makona nacio magithi guciara Mr. Aki ni ndikwenda kuhoera nginya nguo cia mwana ngimwira wike uguo uheage igana everyday ni ndigugwitia mbeca nyingi unipe so na nikaruta igana meri kenda igana ithire ri mbeca icio ni nyingi muno nitugukorwo twagura nguo cia mwana na tubangire mwana uriku mwana uyu wanjuria ai ni mapema sana urari horo wa mweri umwe tu niguo urenda ati anga twambie gu save mbeca yora mire ndukuheana mbia arume amwe mationaga rucio monaga haha nigo ndamwire ngimera ati ni nyonete drama cia tumia makithinika muno na ciana ngimena ni ka drama kau ndirakenda sikataki nini ndoe ni nguthie leave kuria ndandikitwo na ni ngucoka wira after 3 months koguo ni ndame no ni ndenda gatiriri tukora twebanga mutikahume na gutengera na no igo ndinamwitia mbeca cigana nyingi igana no nipe 100 peke yake na ni nduta igana ni nguiga mbeca icio nginya ikinye ni ni ngwambia kugura nguo cia mwana na ndu ni ngwibanga koguo gikinya hindi iyo ri tugakorwo twi sawa hakuna kitu kama hiyo kijai mweri wa mbere kija gugikinyanga mieri eri kuri tugakorwo tugurite indo icio ngimenya ni hagia thina ngimenya no igando kuri harente no igando kuheana igana no igando urenda kuoya indo anga tware nako koguo twambirie gukiranagira riu gutire mundu urariria mundu uri ungi oinuka akagora mucie ajira sasa poa ni uguo story gakinya hau akagira mafuku make hau akagira mbeca ciake hau agatara mathabu make maria mothe arehero umuthi na makarika na akaiga mbia ciake ndangikuniona igana nie ndiaheirwo na igana ndumu imeirio nie ndikomuma irio atakiri kindu arehe ndikomuma irio tondu riu ri ona irio ici ngocitwaraku riu ona ni ndaciheanite nginya riu ikanogia ni nyingi no riu ucio ni mweri wa mbere riu ni tuingira mweri wa keri ri ni ndanyitwo ni ka infection karia ka mathugumu ka pH ne karora muno riu ndathi thibitari ndagitari akinjira atiriri ikitu ni ya makonjo ukunywe maji sana lakini ni kanyitukagia kanuma muno koguo tuko mweri ni ngurwara biu muno na ndemwire aimete tene muno ndemwire cuni peleke hosi bebe kwani na thibitari yari hakuhi nimedudware thibitari nimetorora ndirahota kurugama ndiraturwo na ndirabitie gukaigwa muthenya koguo ndiathire thibitari muthenya ndiciraga nige kunjihiriria muno koguo ngembe guturwo nginya ni maru nimedudware thibitari kijure ai ndagutwara thibitari kari thacigani cuneza lala uende kesho no ndarona ruo ruria ndiraigua riu ni ndaiguire ruo nginya ngiremwo ni kwambia kwaria riu mutumia ndirakwira murata wakwa ndikara kunene ni ngumwira ndimwira we toka nyumba akijura niki na hindo ni thainya cio tuko akijura niki Yesu kimani ndiraigua wega no ndwari thibita riu we niwe wethire ngari ya kundwara thibitari agiuka na tugithi thibitari muthuri ari hau ndamukorire toro Monica ona ndekuingira ngari yo ati tuthie ndamukorire toro ndaimire nyumba hau ngithi ngithondekwo atiriri muikaranio uyu ri kamwiste no mwikarire ihinda rigana atia twikarire 2 months only drama icio ciothe ni cia mieri drama icio ni cia 2 months na no gudaimire na ndaya 2 months mieri iyo iri tu gutire na drama ingi icio riu ati andu maigaga ati anga mahikani ati riu ati anga ngariu ni hindi ikeno cikoragwo gutire gikeno kwari kuu nditwambirie na kuria thutha andu mambagia na mbere nditwambirie ibugu na kuria nyunjure andu atwambie riu uri andu mambagia mwakiuga ino ni honeymoon reke twambe tugikene no wathire ni wekana ni ndathire ndaikara ria ndonire mweri wa keri ni wakinya ri ngicoka ngiambia kuona riu tuvituko ndakorire na kubara ni ndamukorire na tuhiki muno ni ndamukoraga na ndehithaga within 2 months ndehithire ona hanini ni uyu ndiroria uguo tondu he muiritu uranyandikiire message aranjira ati macamanirie na mwanake within a week mwanake ucio ni athiete kuri pastor wao na makaria na kamwira ni arenda kuhikia ng'ania
Uhiki ukiambia kwanirirwo hau aga within a month nimekite uhiki na within 7 months ni matiganite. Yes. Giuria kari rugano rwa Simon Makonde. He was born on a Monday. Na Tuesday na drama na drama ya na 1 week. Na Sunday agikua. No reke twarie matoni ukire Susan no rugamirire atumia aingi muno who make such mistakes. Yes. Direnda kuga kudeti kuraihu nikuo kungituria mucie but also I don't see the reason why ungicamania na mundu muthi no hike rucio thutha wa mweri umwe wi gwake. He mutumia ungi wiriga uka metha-ini watwirire macemanirie na mwanake ucio muthi hwaini ari gwake nyahikite na ndainukire ahikite na ni atwirire how unhappy she 20 years later how unhappy she is in that marriage. Tondu wahikira mundu ginyagio ndui ni watengera ona nduice ni uwiciritie kuhika ni ndu we no guthi wathi gucera kwa mundu na mwatuika ni muguikarania by the time ura realize ni ugeire nda ndu urauga guikarania undu wa ciana. It must be a very unhappy life na nikio mwiroreri tukurehagira tabarira ici cia why are you single. Tiga ku make decision irathira rucio ndirathira rucio ningi ona kono irathira rucio ri ndukwenda guthie thino engi na ngurara so within 2 months ni mwaikarania na ni mwatigana na mwarua haro ici ciothe within 2 months niturikanitie wauma na diameri ni ndoima na diameri iri na riu daima tondu ndarora ndona ndacoka ndarora ndona riu nona githemba giki ndona twa mitugo tutu ngiona niguonera thina guku either ndware tondu reke ngwire Monica ginya ngithie clinic ni ndathire clinic tene niguoya mutumia ura murata wakwa ndumire ndwara clinic na hinya muno nyambiririe kandite na ndirakura reke ngure ngithie ndari na guoya was very tensed tondu nie ni ndoi ndi murwaru ni ndoi ndathie gutire ndungi gwiro ni ndagitari no ginya korwo ndi positive kuringana na tabiri ndakoretwo nyonete nacio na ni ndara mutumia riu twakinyire thibitari ndakinya ni ndarutwo thakame riu ni kuingira kwi ndagitari ri akiambia kurira mutumia uria ngimera riu urarira na tibe kichaka ini ndakuiguira thai ngimatiga kurira kijira su wathi wero wi murwaru wi ndukeyurage riu na ata ingeyurage mandingiyuraga ngimera ni nguma ona ndero ni ngugwita kwi ndagitari to mwanake uyu ni mumui tumitwo riu ni twakoretwo ni tumenyete tumitugo twake ni gwanjiria atiriri we ingira no riu ndatigiria aririte no ndaingira ri Ngai ni mwega ni ndari sava koguo na ndaimire na ngimonia resort akiambia riu kurira wega chakai mathire uthi utige na mundu ucio ni ukurwara riu koguo ndathire ni decide kuma fiu na gicoka ngirora ngiona atiri riu ri ona uguo njikarite guku ri gutire ru turateithania nake tondu maundu makwa ni ndireka ndi wika nyumba ya mundu uyu ya twahetwo ni muthuri mwega muno nyumba mwega muno no muthuri murata wakwa muno riu ni ambia gukinya 2 months ni athi kuingira mweri wa keri na ndari hito koguo twacemania nake akinjurete ndiko ni kunaenda aje aikara goku tuikaraga akite gwake kure iguru fiu akinjurete kakurathiete kairetu nie ndiamenyete aiga ndekuri hari ndarihire mimi nilikuwa nadhani alilipa ndesege ni muthako ngimuria mzai twaheirwo mbeca akijani ndiheto bia ni ndiamwaririe ngimira botiga itwaria nake ni gwika atia ni ngukwira kana ni ukunengero mbeca koguo ndacoka ni gudamrite uko serious ukulipa nyumba ndio nilikwambia silipi nyumba ngimira ina mane ngukurihira nyumba tuikana nayo nyumba eno akijai ni ukuriha ni ndiarihire koguo riu kiria giatumire riu andindekerere fiori nona ni ndakwira ni ngoragwo na indo cia kuria ni ciukaga riu ambirie gukuaga indo icio akoima nacio ni ndathi kurora maguta makwa ri maria ndeheirwo nginya salad yakwa hatiri yathire nacio kuruga cabaci ndathi kurora mutu wa ngano ukire ri gutire nyakuire na ndararehe nyumba riu ndirathie wira ngicoka ngakora gutire indo ngamuri ulipeleka wapi kaja sinienda kupika ngimira waruga ni undeheire nginya mbia cia mitu iyo ndunarehe ni gwanjirie ndamwire atire ngime ni ndikuhota niguikarire riu muthenya umwe yuka kijira acha nikwambie ungekuwa ushatoka kwa hii nyumba ningekuwa nishaleta mtu mwenye napenda mimi ngimira nyumba iko nyumba ino rada kurehe mtu mwenye unapenda umelipa hii nyumba
ama utakuja kumwambia akae huko kwa corridor pia. Akijira pana ukitoka nitalipa. Ngimera thina no ucio no wakuma thie nikimera ni sawa. Koguo riu hau niho ndabangire riu no nginya thie. Mweri uyu kiugo thire lazima niende. Riu ndathire ngetha nyumba atekumenya ndacirithie ndi serious ati ni nguthie. Riu tondu ni athia na goka kangora ndeciria ni nguthie. No menye ngai ni wa mubango muno Monica. Muthenya umwe ndiari wira ndari ofu ndakomete giti-ini thenyanya. Niu nidahura nguo rucini nidarikia yugare kigome haha. Ona ndiakomire ndakomire ura uigagirira karora iguru uguo. Ndaiguire kwina mundu araria nyumba na niaranjoyo nini unafanya huku niki ureka guku we. Urokira ukarora kana murieri na gutire mundu niki ureka nyumba ino. Ngiririkana mundu ura nda ignoraga no we urandindikiriria kinjiro niki ureka nyumba ino we. So ndokirire ngikarathi riu ngira ngai riu reke ngwire ngai. Nona riu uguo mistake yo nie mekete. Riu ndirami correct orori titene. Ndoimire ngithi ngetha nyumba ngiona nyumba na ngiriha nyumba. Koguo mweri ukiuga ume urike ninderete mzai ucio. Ngimera mzai na jona nifungulia nyumba. Ni atwendete muno. Anga nithu twari kapure hari nini muno thiini wa buroti yo yake. Ni atwendete muno. Koguo rire ndamuri atiriri nindiroima ari ajuri munatoka. Riu murieri. Ngimera tutiroima turieri. Ngimera kwina uri uratigwo ni nindiroima. Akijira asa. Niki na ngionaga muikarite wega ngimera tutire na thina no nie ndirona ngikara guku. Akijira asa okire nginya nyumba. Riu agiukare ni ona nibangite indo ningithire ndahingurire. Oka akora nyumba yothe nibanganite indo niguo we ari kuo riu kuu nikarite ari nyumba. Niguo aturire agituria ni nini niki maundu maya murenda kuga murenda gutiganira ri mutingikara thi mwarie. Ngimera mzai maundu maya ni maremete gutire maundu mangiariririo haha. Niguo riu erire mzai atiriri akimwira ati siumuulize ni nini namsumbua. Mzai akijuria niki kiurusu. Ngimera mzai ndirero nyumba ino kureho mundu uria wendeto. Koguo ni ndenda kweherera mundu ucio wendeto kiareho ki areho guku. Mzai akimuria niki kiuru nawe turamurire atia. Ngimera nilimwambia aende. Mzai ona ndacokire. So hau hatiari kindu ni yari ku force issues. Nika iretu onete gakomana kothi kuigiri ithatu acoke ate oyo ngi uguo. Yes. Na niyo yari mutugo wake. Koguo ndacokire kuigua ona ndaimari niguo ndamenyire story ciake wega. Ngigwa mbere yakwa ni kwari na atumia gatatu. Mathie mahenetio ro uguo. Koguo ni ndari mundu ta wakana. Na mzai ndamwira aigua we amwirira na kanwa gake ciaende. Mzai ndacokirie athira akihingura gate. Njira kairetu. Tie. So between kurera ndeno ya mieri iri nginya kugia mwana ri ni gwe handu murionanaga ni tukuonana tondu ndinathamira kunene ndetha nyumba within koguo ni turonana na ni akunyona na ndeo yothe no ndekunjariria ni agutigana nani na ndagia mwana ari mundu uria wokire kungira thibitari ni mami mire mucii agioka na ni ndagirire mwana Kenyatta agioka akingira thibitari koguo kire na akihiuhiria na ni ngihona na ngiambia na ndoke ndeguka ona ndagukuhe mbeca cia thibitari ona ndekwenda kumenya kana ndathire thibitari ni ndetwario thibitari ni ndiatwarirwo ni mundu ndoimire uguo ndi wika na bagi ciakwa ngithie thibitari na ngigia mwana na ngiinuka riu muthenya umwe ngithie thoko hwaini ri ni ngumukora handu nona riu bezi icio ciake cia cabaci ni ngumukora ikarite handu na aratake na ni ndimuone na hituke koguo ni ona ni ndahituka tondu hau no turaikara riu nginyete na hau uguo na ndacoka nyumba ri niguo ndirona nyandikire message kajura wezi ni salimia riu nani tondu reke ngwira ni ndirakwira ni ni hiukagiro ngimurona taka salamu ngimereke njuke nguka gukugeithiria hau uri riu ni anjitigirite muno ni amenyaga ngikinya hau ndiamukorire ndakorire aratake magitheka nyora ngimuria muratawe ngimura menda wapi ngijameenda ngimura ngitiga ndamura ngimura umwira hindi ngi anda ndimugeithie akandugamia haha anjire ndimugeithie koguo ndacokire nyumba na riu mami yari kuma mami amenyete riu ka drama gaka gothe koguo riu nigetha tukinye riu ni tugukinya tene tukwaga nginya ni gutiga kuhurira thimu ri niguo nguhurirwo thimu ni muhiki hindi yo ndakwira ni ndoima ithe ndaiga nyume kwararire mundu muthenya ucio that same day muthuri ucio na nowe munjiri akija we kairetu koko kurararire mundu na muthuri ucio nowe gucoka finally amuingate gwake na muigata tondu riri airetu aria arareheri ni andu aria akunywa macohi nona moru fio na mokari ni maraku indo ciene buroti
makora iratu irutitwo hare murango-ini magakua na kwa muthuri ucio kwari kwega muno tondu ni atwikirire ginya CCTV ndungimire na kindu ni kwendetwo muno kwari na security muno koguo ri mokaga makarogota nguo cia andu matekuona nona riu guku corridor-ini gutiari na kire no ni ari na kamera ya kumaja na kuria gwa kiguru koguo riu andu ni mambire gu complain sipati nguo sipati kumbe maroka makanura makarana nacio guku gwake nyumba makiuma kiroko ri makoima na indo ciene koguo mzai niwe wa muingatire owe mwene riu ni ngucoka hurirwo thimu ugite mwana na ndahurwo thimu niguo ngoya thimu njurie ni nani na njite wega Susan habari yako mrepoa sana ajiri ati sijui mimi ni afisa kutoka sijui nini police station nakupigia juu umeripotiwa huku nimeripotiwa nimefanya kija kuna mtu anasema sijui uko na bwana yake na ampei amani anashinda akisema sijui ati ako na bibi anaitwa Susan na ako na mtoto ni bwana ya nani anasema ni bwana yako na sasa bibi yake ana complain sijui ni Gemore bibi yake anafaa kukuja complain police station kwani nimeua bwana yake ama nimembeba ngwaje ngoda ameleteri kama wewe ni afisa wewe fanya hivi unafaa kujua mahali nakaa mwenye ameripoti lazima anajua mahali nakaa ne Gemore de nyumba Gemore afisa niko kwa nyumba simtanikujia barora thusire nawe Gemore made ya nyumba girai ucio wa report ni na ngimuraga gukwirira gwakwa ni gukwirira nie mwene uke ungire riu nugo mwiritu amakire ndeciragia riu ati ngorago ndi mundu wa kwenderio guoya muno nigwanjiria hapana acha nikwambie riu maririe akija hapana Susan mimi nakupigia simu kwa sababu mimi ndio niliolewa waima na ndahikire na dinada Gemore negwe na wahikire Gemore riu ni wahurira ngo eshua ni kuhika hikite nake ngo ndamure riu ni twarire kuhika ni ri gubatara ri thurimwo mini na ri thondekwo muno yugete atia exactly yes tondu gutiri kuhika ngimenya riu kairitu we thina uri ucemanitie naguo ni toria ndirari naguo Gemore riu ni wahurira thimu nguteithia atia akijana uramenya riu ni kuma tuikaranirie nake gutiri ndungiigaga igana ri mutumia na mutumia wake tago Susan na mwana wa kahe akijira umeza Gemore mimi acha na mtoto wangu Gemore niulize kunihusu mimi nigwa juri yake jira wewe ni bibi yake mimi si bibi yake Gemore mali uliolewa uninipata huko mno ngorire nyumba asa Gemore no riu ana ucio murakiania nake mureri murutire na kuunania mutikagerie kuguruhania naguo so ono uyu arenda kuingatwo ni kuingatwo tondu na riu akahuthira uri urari kuo mbere tondu ni ahuthirwo ni arika yes na ni agianda riu nawe songa nilete mwingine riu nugo ndamwege yes muturire ucio riu ni ndia kimwe tukirikire ni gwanjira riu ambirie kurira ngimana chakulia ngimana nuko ndaguteithie no gwo ndekire niguo fati gwika uondoke ngime tondu ni gukurehwo ngimana ni ndiracoka ni ati utindai kuhe ni ati anganie ndi mutumia wake ni ndiracoka ngimana mimi sirudi hiyo nimekuwa sure sirudi wewe ukorwo ni kwenda guthina wambe na guikara ri weika mundu uyu ni ari agwitaga kwira riu riu let's talk riu reke ni nderira ndari jetha haja wai mwana wako na miaka igana mwana wako na 10 years 10 good years ni ari amuonana ndari amuonana maitho ona riria maricemanio gwo njira ndari menya ndamoi ona hanini 10 good years ndari acoka kuhura thimu ndari acoka gwika undu riu hindu twatigana ndari na bitterness ta mundu na hindi riu mahurira mathimu mau ahiki acio ri twarikania nao ri mami riu ari hau makihura thimu koguo ni iguaga mami niwe wanjirire rehe thimu iyo mami niwe wamuhurire thimu matari maria onari akihurira mwana yes akimera ndakwira atiriri tigana na mwana wakwa kimera ndirokire mwana uyu arakuire ndeo yothe ngimuonaga na maitho makwa ndiracoka ndiroka ndiregirira mwana wakwa thibitari ndiroka ndirahiuhiria mwana wakwa arahona akimwira nona muhiki ucio aramuhurira thimu tathio mukanie na akimena na nginya we ndagukaniria hau ndukanahurire mwana wakwa thimu mutigane nake ami akimena ni ndikwenda gukumenya na ndikwenda tuonane koguo kinye mwana wakwa ha tigena mwana wakwa hau kimena mwana wakwa ni ngurira na ono ucio riu uramuhire ni ngurira ciothe ni megukura utigane nake koguo kuma hu tutiacokire kwaria nake ringi okay he all right haya mwirora ritareke twambe turugame ndagika imwe
nituracokereria. Karibu. Asante sana. Guku gwetagwo Kabati. Ndona wira uria muraruta guku. Era ndu uria urona guku. Bas, by the way, ino yakitwo the last 1 month ngo maranjirie Promito. Even if your plot is empty, ndina kindu mete nimegwakira nyumba, and this one meko deliver by December. Mwenye ne guthama guku by December, and you be amazed. 70% financing, and you come in and they deliver your home, they supervise, they get all the permits, everything they need. Wewe ikare mucie wake mucie toyo kone ko boro ko bora kone go ikara. At the end of the day, it's your property. Don't let your land lie idle. Horera Promito. Onate 0729 506 506. Hihi ni maundu mariku unique wonete megie Promito? Ni riri, andu aingi muno ri mena broti. Sure. No mani ni bia makigura broti. Gwakari mati na icio mbeca. Kana ni makite magakwama. That's the best thing about Promito. Tudumoka magakuninira nyumba if it's half built. Ko na ndoi na kindu ni meguka magwakire. Na ma supervise, mekere permits, madeal na mafundi na kila kitu makonengere nyumba within 6 months. That is a big advantage. Kwena mundu ikarite thigura kwirira uguo nina kiage yake no rona ino ti idea gi exist ukira mundu tocio atia handu ha guikara hari oriri na kiege ikare kiikari ndeke Promito magwakire kondu guthama kuu ri komborithia icio mbeca kuona ri waje kuriha Promito nacio niki ureterera. At the end of the day kia giaku kina nyumba and more value, and that's what Promito does. They give you value where there was no value. No rehe kahora andu meraga atiriri kia ni giaku Promito rahuthira mbeca ciao urateki alafu sasa Why are you single? Niyo tafarire ria turi nayo. Urathoma atia kuma rugano-ini ruru? Nyandikira thiini wa comment section kiria urathoma, the lessons you're getting. Please subscribe agikorwo subscribe it and like this video. Ona muiritu ucio uramenya egwa kanda ni wiki riu kuma riria athire kuu na mamenyanite iyo na muikirie ka link gaka to nikio twikaga show ici nigetha tuthome. Ni ndimenyaga kihukanio kiria giukaga na wendo na ndiwe ka ni wendo ka ni last ndiwe gikuyu riu gitire gutigithukania ciothe tukiuga no wendo. Mundu akaremwo ni ku reason na mundu akaremwo ni gwiciria tondu he muiritu urahikagio ni my cousin na muiritu ucio ni ndironire eka undu mugima muno na ni kairitu kanini muno muno riria gwatwikire ni meguikarania muiritu ucio erire my cousin na ni kairitu kanini muno erire my cousin mutangingira gwitu we na mamu wanyu na baba wanyu na athurie atatu ona ngirigwa rutire athurie atatu ku ndiroka. And she did. Yes. She did. Yes.
yambindirwo tukire tuthie tukagire muiritu na rira twathire tukituika ntwayo muiritu twerirwo ndekuinuka ndeguka muthenya ucio egwikara thiku ithatu mugoka riu mugoka kumugira muthenya ungi fulani mukue nguo and I found it so nice leo atiriri mundu ucio ni athie kwa kadeo ekindirite o ni mutumia waku tondu mwanduta moko-ini maciari akwa kwi maundu maria mandikanirwo kwi njohi iria yanyu we kiria kiarutwo na gikinini na ni mwarathimo ni twambiriria undu you know something has been started na ni I am really ni njikite ngano cia why are you single for more than 4 years now na karugano gakoragwo kau tugithi tukiambiriria guikania na mwanake ukaigwa mundu aikarire miaka 5 no mwanake ucio ndaumire mutwarite kwao kana mwanake agathie kwa muiritu maragio na nyina na thimu I think ona we muciari no agirirwo ni kwira muiritu waku uyu njira ni muthuri guo ri eko you know like your mom took charge ya situation but anyway that's why tureka show ici nigetha tugathoma ta njira tiri Susan now between gutigana na mwanake uyu wajira mwana waku is 10 years so have you dated again na ni kwa nunga cabaci ndiamenya cia nungira ku ngwihoka citikuheaga trauma kana handu haria aca ona ngwiciria ona ni gucienda ndaciendire muno ni ciakihire rugano rwega na ni ndetete Monica thutha ucio ni ngucemania na kado guku Nairobi riu ni heal ni ndakirera mwana na ni ambia guthii na mbere na mami wito agikua mwana we mwana wakwa ni na mwakari mami akiuga mwana wakwa ndarandikirwo muiritu wa wira aya agithie nake ni guthii nake na ni ekurega nake ni arega nake nginya umuthi otoria aregete kuinuka mutumia ucio ni mukari muno arega undu ni arega no iga ndurathie wendi riu athire na mwana aikara na cuwe koguo ndamutigire mwana ucio na mwaka na mieri 4 mami akinjira gutire muiritu rathi kwandika wethi uhutie bara uthio gathukume mwana waku ofijigiru nginya umuthi uyu ona ngimwira mami riu reke njoe mwana uyu njikare nake athomere haria ndi njire wethi riu wehota gugia ciana ingiri uthio ugie ciana iki nitikuhingiririe ciaku ona ni guigaga ciaku ngimwira uyu ni wa tigana nake uyu no agakija ithe ndo amutuira muthuri wakwa riu ugo amutuire muthuri wakwa riu ureke muthuri wakwa ikare guku wethi ugethe muthuri waku ala no thio hike ni kundira kugiria no ugie ciana koguo riu ri ni go date Monica ni nguona kada na twendane muno na tugiurata muno but riu thina munene wakwa ni ati gutire mundu tuhitana na gutire mundu ngirugama tiuge ni twahitanirie anga twekanire anga ni twarumanire anga gutire problem nene no iyo nona oire yari haria ati nioka ni akora ngadi na giti kiega ngadi na ki ni mundu angicera gwakwa ndacokaga na relationship yakwa ithiragira hau makwiraga ati macera ri riu like one okire akinjira we ndungikomborera nyumba ino no tuike ni urariha no gaikara maica ma ndo no gaikara we umewekwa wewe ndungiiga uguo ndungiriha nyumba iyo na wiige uguo gutire kindu ta kiu kijira ajire we na mbaba we no nginya we na muthuri we wene ukuigete tondu gutikire mwana ki ungigikuiga ni muthuri ugukuiga ni mura we shuai mura woka warora uguo wona gutire aketira gutire ngimana tondu ni uyu ni thia wira na ni thuku magari wesiragia mbeca ciakwa ndwaraga kwa hapana mwanamke akuna venya anaweza jirentia nyumba kama hii nginya akohe mbaba na ndirakwira aimo gwathie no ku block da blockiro ni ndiaririo ringi kwenda mbaba na ndiaririo ono muthe ndi dan blockwo ti dan blockwo wathena ni uru wagea kindu gya na wagea na kindu gya ku ni uru we muige na riu kindu giki ndiragia ri ti mbeca ndinacio nyingi Monica but nie hakwa nie ni nyendete muturire mwega fiu koguo ndiguthi ngore kindu kiganjage kugura nie ni kugura ni gucokaniria mbeca menye geria gitikiria ndiritiga ndakiinukia guthiete kana guthiete lazima ni bai yo kitu ikuje nyumbani na tumie ngere aratako ni moi ni ndimera ni ndingithi hituke nyone kiratu handu njuge ndigukua ono koro ndire bia kiu kiratu ndiritiga
gutiga ndagira so now that is the problem riu ningi wegurira waikara wega ni thina na macemania nawe ningi utari ningi ni thina ungi ithe twaigua ngikwira ndiaheirwo mbeca kuria ni ndiaheirwo mbia koguo ona ndiri ndebundithia mutugo ucio wa kuheo mbeca asa riu kana ni ukuhe ni sawa kana ndukuhe ni ndaiga ni nguria nyama ni nguria ti tondu ni ukuhe kana ndukuhe riu ningi ucio ni thina ndungiiga uguo tondu ni thina na riu ucio ari wa mbere na gukigia wa keri the same case kijirasa ni wigagwo we we ndungiikara uguo ndungiguraga nyama muthenya kuna ndungigura nyama muthenya ni maheni we ni wigagwo akijani tutingiikara turi arumeri me muraikara muri arumeri nao kijira pana maisha mugara ikarati maku kwina mundu rakurira nyumba no rago sponsor na maundu mau mothe ni sawa we wow Ngai tajira tiriri Susan is it lonely ukoro we single very ni very na gwicire ndore meiga turakiona takuma kwa kina ndoa tari kwega ta mwena uria kiria mwena uria nyekine green muno very green in all the fruits we are looking for freedom space wiko uria gwenda ndirathu na gutire na thina na gutire na thina na gukorwo we free gutire na thina na gukorwo gutire mundu uragikuria umaku kana wathie ku gutire mundu uraripotera ni kwega muno but let me tell you ti kwega andu aria marahenania ni mahenanagia muno na ni arata akoma ni be witness tondu ni moe ni ndimacokagia gwa thuri ao morite na ingine aria manorira gwakwa mahetania ngakora mundu aranje su wiku kamera de nyumboka ndoka hingurira kamera niki kaja twekana tugaikara ngamana uracoka kamera no ahoro hihi no we ngamana uracoka ku ajira wega ngamera ndirago support ngamera tuingehira muno singo bathu tutirongerera ingi na ukunja ni nyingi muno we rudi uko na ndana macokithia ngamatwara na ngakora thuri yao mbere we tigari wana ucio wina gu na magacoka ni ndimeraga moime ni ndindera mundu ime gwake Monica not unless ni ndamenya ni kuhurwo huritu no gathukagio hindi yo but agikorwo ni to issues to nini to ni ndiramera na ni menjiraga makajira sunyonaga wina muturire mwega ni maadmayaga muno ati agawokira wenda guthianga ku we no guthi uthiaga agawe tukuonaga ngawiku tukonaga riu ni marenda guka kimera reke inde mwire hakuna kitu ngumu kutagukorwo we single mother Monica it is very hard na ndu matikahenanie it is very hard tondu reki ngwire tari ndore mena ni ndina kana kamwe no ni rakora kwina muciari wina twana tuingi ena twire na ena makiria reki ngwire gukorwo te wina muturire waku we na waka mundu kangi kara demand na thina wa twana ni atirire gati ati gutire kaiga ni karenda koguo no nginya no reke ngwire mwina moko mere ati kwina mundu rarehe kindu no ngia karehe kindu it is very very nice ni kwega muno arafu tena ni matige kuga ati gutire roni ni kuri loneliness nene muno Monica reki ngwire nguthi nyingire nyumba yakwa na no ngire kude wika gutari mundu turathia nake ndrone show ingi mutumia ungeraiga gati umaga njoka menyera nja kana mumero waku ni uraria yes kana wina mugambo tondu no koni roririo tukutana kiria na mundu ndunaria na mundu no unless uhurirwo thimu ukimenya ni uraria but ungiaga kuhurirwo thimu iyo ukiraga kumenyera muthenya uyu ngikana ni uraria koguo ri na kwina mundu koraga atiriri kwi maundu ingenda gukorwo ngiteithio ni mundu kwi mundu ingenda gukorwo ngishare nake ati ndina mathina mana kana ndina kaundu fulani kana ki ni matigi ati gukuga ati ati gukorwo single ati sijui nini ndaigwa makiuga anga single tano tena gutiri single tano tena single ni one time adothe single ni one time gutiri two time hiyo ni uongo gutiri two time farago arakurora uguo akaririkana handu turathiite mathiko ma brother ya bishop kuratwikire ati arume ni anini muno ni anini muno tondu riu kwina na hari acio anini hena 3% afia ni marega andu aya hena angi banyuite kari wacio riu ora ndangitarwo handu riu akiugire kwina thina munene muno
kwina shortage. I think agi support uguo rauga we mutumia wi gwaku ikara gwaku ni ndimeraga mama ni ndimeraga ndimoria muno wa kanitha by the way nduba church muno na haria ndona opportunity ndimeraga please stick there tiga guthii wathiku aikoro mundu cio ndara gukira rucini agakwira ngurage riu tari gwakwa ni kwiro nderirwo ngiro riu nie guku ume guku we ndehe mundu uria nyendete na gukirehwo no anyita riu agiko ndu ingatitwo kerwo thii wathiku. Where are you going? Wikare kwa kina ndoa. I think also online ina maheni irahenania. Tadauma gwakwa tari guo ndathie gwikara maisha mega. Ukariganwa maisha mega to mbeca. But na kuu thiini ni kwina thina. Ni mundu wa muthemba muno. Am I even bleeding to my own children? Anyway. He undu uranjirite ati single no kwenda kwaria horo a single mother to single mother ni a discriminate go muno no raega story ga kundu wathiite gwetha nyumba. What happened? Ndathire gwetha nyumba Monica. Otora wendaga guthamira handu ndathiire ni nguonanio na mundu uria uraheana nyumba na wega ni atiriri ndananirio na mwene nyumba koguo ri ni ekuka na tuonane tona na akinjurie witagwa atia na ki na ngimwira nie ri ni ndironire nyumba guku tondu ni ndari kutaira na ngona nyumba yo ru ndirenda ngimwira ndironire nyumba iri yari na ni ndirenda gwika atia kuingira kuo anjuririe kiuria kia mbere anjuririe wi muhiku ngimwira sadire muhiku kichiro wina ciana ngimwira indi na ciana akije ndore na muthuri ngimwira ni ndina muthuri aje tutiaga single mothers nyumba guku tutiaga ndo matari athuri nyumba ndiheaga yani ndiheaga andu matari athuri nyumba na ni mutumia ngimuria niki kija tumiera mwena ciana mureto single mother mwena mitugo miuru muno ngimuria mitugo miuru ni teriku mitugo miuru akijira sa guku ni ndiheaga andu matari na thuri nyumba guku no nginya korwo na muthuri okorwo nduri na muthuri gutire nyumba nigo ndakimuria ngimuria mathi ni wamba kumenya kana ni ndi mitugo miega kana ndire mitugo miega akije ndikwenda kumenya ni ndiendaga kumenya bora nduri muthuri ndigukuhe nyumba ndirakuhe nyumba koguo ngikimwira riu ri mundu amba gwikara na mundu onoko ni mieri ta iri ugakirora mitugo ino roigai wakiona ndina mitugo miuru okorwo ni ngukioya athuri ene kana uria ngukibehave ri ugakinjohora akijira ithe ndona uria ndakwirite ndiendaga andu matakiri athuri but riu ri wanyona umuthi ona ndunamenya kana nyumire na ruguru kana nyumire na itherero but no wanjira ndu ane wanduira cira akimena ni sawa nino kuma ndoimire but riu ni tukoretwo na tumathina tu tuingi muno ona nginya kanitha-ini ugakora riu atumia aria makiri na athuri na aria taru tutiohagwo taru kuoho itambe tutiohagwo ni andu matohete kana andu matagikindirikite wega koguo ni gukora atiriri ni ukwirwo ndu kuoho gitambaya tondu wi single mother kindu kia mbere ramba kurio eha muthuri koguo riu hindi mwe ni ndendaga ni nyendaga ukandariria wanjira kina gitingi kikari ndariria kiraga gwikika niki okay tareke ngurie kiuria giki hihi kanitha niri mitaratara ya ringi mundu akiohwo ikudeka tutige kukanitha but ikundi cia tumia kanitha-ini ri ni iri mitarata formalities iria makiuga tukuha mutumia wina muthuri kana mutumia agikonia ndiui but is the problem kurio wina muthuri kana kwaga gutaririo wega na gitio uraga kuohwo tondu wi single mother tondu mitaratara yugite no what exactly is the problem? The problem is this, Monica. Wamba warora mitaratara ya kanithari wakora gutiri ni kweheretie no kana ugakora atiriri ndire na thina na mutumia wothe as long as ni weka uria kanitha irenda no woho gitambaya kiu no ugakora kwina andu meyumiria ho moka ona mitaratara tatongoria moka ona mitaratara yao oyene ti mitaratara ya kanitha koguo ona tikurio ni ona unginjuria kana ndi single ni ngwiraga ndi single there is no problem tondu ndikire na muthuri wa gukwira ndi na muthuri no ningiri tiga kunjira ndigukuoha gitambaya ndigukunengera position ina tondu we single mother na nduri na muthuri riu okorwo urenda mundu wina muthuri no nginya undaririe
kira kiratuma mundu aqualify na muthuri gukorwo akiheo wira ucio kana akiheo gitambaya kiu no ri urakora atiri tutirataririo we ni guthinekanio arafu kungi ugakora atiri ni gucugirio uracuganirio thie kwingania wakinya kwingania ehe yeti ndiraga no horo cio thie kwingania koguo ri uranogera ha gatagati-ini gaka niko uracuga muno na ni gutungata gutungata tondu ri Ngai akiri na thina uriku na single mother na ni ni kugeria ni wageretie ni kurema kiaremire ona tigo no akurekeire o hindi yo akwiraga tigari bado no akwiraga uma guku we tiga gwika undu uyu but when we cokiria kwi Ngai no kimera ati ni ndahitirie ndekera na gikurekera uhoro ucio ni wathirire no ni urakora kwina andu marenda kwi behave ta Ngai I think kanitha ndikuga ni ciothe but kanitha imwe ni irahingira maitho the fact that kwina single parents kwina divorce kwina death okay death ni ngionaga hiyo ni ki accommodateagwo but divorce kana moiretu guciarira mucie is something that is happening na no kinyagia tuhingurie maitho maitu and twitikire undu ucio wekuo na tumenye ora tukudeal na single mothers he maundurume wokire akinjira Monica ni uhitagia muno ngimuria niki ni undu wa tafarira yaku ya why are you single ngimuria exactly what is the problem ni guikaraga thi ngoria mutumia kiuria why are you single kana exactly what is the issue ehe ni uratugeria like ni ta uratugeria single life of a marriage ngimuria teko gwe kwanyure ni kuri sister yaku single akijira ni kuri kazi ni yaku single mutimire tuciarire hau kana wahikira gicoka hau ni kuri auntie yaku single waciarire wahikiria gicoka ndiro gwiciria uhoro wa andu acio ri umeciragia na njira iriku mutura mumathinikanagia na hau thutha wa ithira witu wacokire mucie mukamuthinika ona mukamuingata ndakagae mugunda ni wanyu na ndari na we angiendire gwake guture no ni kwaremire gutura so we must not close our eyes hari the single adware especially a single mother tondu nona gikuini uitumia tu agucoka kwa wacokaga na ciana ni okuaga burden ginya ya ciana so kaundu kau gaka ni thora ugari I've also seen it and I don't think it's right and I don't think it's wise and ginya gwe kundu mutumia hingagirwo giathi ndakamukira to ni single I mean ndiciragia oro wa Jesu wanegenagio kurianira nihia na tumia amaraya ati nio maramuthathia maguru na gakanania matikahuru so then why are we not like our Christ so it's a challenge to raikiria kanitha-ini but thank you so much Susan ni gutuhe insight iyo he mundu ungi uratwirire ungikorwo nduri wathe wi candidate ya wathe oguo tiga guthekerera mundu ucio wina wathe because you also a candidate no wingire ngari kiroko hwaini wikore maguru ndurathie na maisha maku maturi oguo if you're not divorced you are a candidate of divorce you never know what can happen ni Ngai tuigagira micie itu ukamwira atutongorerie but tiga kuorota uria tondu you can also go through a similar thing so thank you ni gutuhe insight iyo riu tanjira tiri Susan are you bitter with that guy? I'm not bitter ndari bitter hindi iyo riu gunya nguhuriro mathimu mau na kiri ni ndari very bitter but nie hakuhoera ngoro yakwa ni hotaga muno so I had to tell God riu utangi honia ngoro yakwa ri ucoke uke riu tukoparente tondu riu nie ndina mundu wa kundeithia ndere mwana uriku mwana uyu riu ndingihona but Ngai ni ndirakarire kahinda we ingikahona muno no later ni ndahonire na gikorwo na thayo muingi muno na thayo yo ri ndiramenyire ndinaguo tondu riri like ni ta mieri 6 uguo mithiru ndikurarutire namba yakwa owe ne muhuri ni kuhura thimu no riu ndimurie riu no tondu ni ndingitoirie namba yake nimure ni nani na akinjire no na akinjurie ndiko ngimwira urenda kumenya ndiha kana urenda kumenya atia akinja hindi ndenda kumenya kuria wikaraga njuki
Ngimure uke gwakwa gwika atia akinjira ihe ndirenda guka riu twarangi oguo ri ndanjuririe horo wa mwana koguo tukirekiria ni kundamiria atiri ngimura kingwire nona karugano kau gothe twaria if ndona njuria uhoro wa mwana waku imagine ngimura riu ni urakinyenda twike atia okay akuhire ihu ringi akwatigire orere ngimura ni tutironana ona tutironana na ihenya ngimura ithe ndwathire na mbere na muturire waku na ningi thina wakwa we ikara na kugwaku ni tigana nani riu hindu ni gwanjirie ate anga ni gwenda gukuri horo amuna ngimura mundu ambagiriria na mwana after niki kingi gya fata gutakiri ngimura ko kuhuragira thimu njuria riu ri no nyende kuona mwana wakwa bas riu hindu ni ngiahura ruhi njuge nima no riu we uranjuria ngano ciakwa nie hana atia aganjikite atia ndiramwira na nimenya no menya riu wina thina ri aiko ni urethire ginya namba yakwa raja sijui nilipewa namba yako na nani ni kunjira uguo ikimera ni sawa ko ni aikuhire namba ngimure ni wanjuri horo wa mwana aca ngimera rugano rwakwa nawe reke rwike atia ruthirire hau so na noguo tondu niki kingi mukire nakio common tiga mwana ni mwana na ndarenda kurio horo so ni supply ringi thirite riu ni ngiria kuongerera ke joke hari au akwatigire ogu tutingitikira tutingitikira Susan ni wajira it's very lonely ungiona mundu no uhike na ihenya muno ndikoragwo na thira na kuhika na ihenya muno ona ndiethaga ati andu acio ati nigetha tuthi tukahure kalungu asa but wakora atiriri riu ni agikwira ngakiuga kimenya riu ni kaundu gakare Kenya bende gatiranie riu njike maundu makwa but ona andu aria me hakuhina ni moi nyina marriage tukoragwo tukoragwo tondu majore tucokagia kwa thuri itu na we urenda guikara na gukunja kamera ke ngwire ni ingire na mundu tocio waku na dingiuma kou riu na hena muhiki ungi ndirathekagia mami ngimwira tondu ni amui ndamwira reke ngwire tondu we ni atigite muthu na hena muthuri mwega muno akamutiga ni turakorwo uguo na ithui uguo ni muonaga ng'ania ni ari muthuri mwega mutumia ucio no ukora ona thina aingi muno ni tuonaga na ni tui no karigwo riu nake niki kiramuthinia na riu nigo ndiramira kingwire ni ingire uria ona ndingetera muthuri ucio wakwa ngire ingithi kiroko ndicokie kuo tondu ndaramenya kiri arate ngimura reke ngwire muthuri ucio haria ekunogera ethe mutumia ungi nigo kugia na thina utakuwa na shida ndukahota gucoka no aingi ni urakora atiri ni marakorwo na thuri ega muno no mundu ndarenda guikara koguo ndiramera ngamera mutige gutinda mugitwa andu maya na gukwa ati twi single mother atirenda kamuturire kau by the way ni ngoretwo ngira andu ni ndiranasa arume na ndiramanasa na njira iriku aingi moragira kurini ni ethenio ni mutumia ora koguo wathi kurora mutumia nake wathikire thina wake wakora mutumia no wina thina mwanake ndari na thina ukamuria niki kirakuthinia kumbe ni akoretwo na company ya atumia mari single riu agatamani karaifu karia ndina kadabest yakwa koretwo akinjira mutumia wake maratiganiti kindu kingi ni arenda ka life karia gaguthie atenga ni mathire road trip agako ni mathire ku tondu riu eguku gwa kandeno no nduguhota ndethie ndungithie ndunda urakira kanjira ati ndaigua me Mombasa kakira ngaigua ngania njirira ngamathire Kajiado kakira ngaigua na riu kanda ni thina ni atiriri yo ndikaraga mucio muthenya yukaga weekend koguo riu mutumia tondu ni arathire uguo na egwetherwo wira no kanda ino yake no ni wira mwega koguo akorwo kiriho wega koguo ndunda iria ri ni amuhe mbeca riu kanda aranjira riu ni ngwika atia no menyo road trip ine no arithie ane indo ciene exactly utiri undu ungi riu marimanire nginya ni gutigana ndiramwira sasa utafanya ndiramwira riu wika uguo muhe kahinda kau arenda tondu ni arenda gutuika free riu ithu tukoretwo twi free ni turamenya free yo guthiri na free no reke ngwira yes muno andu ingi ni aria marorira free nino muno wanapotea sana ati ndunda icio ati ni twanyitanaga kundia ngari twathie kuna na ti uru guthie but kuu ni kurakora ni marathi magethanira nginya andu na magateana muno ndera ndureke ngwire marriage ni njega na ni holy iria ikumiga iholi te gutinda mugithinia marriage tondu riu ni ndirarora ona ndoraga ta mami ndigiuga ni maikari ni twakorire mena commotion nyingi muno na your dad yes na my dad iria itagaga cia thuri na atumia but mutumia ucio na akwirwo ni muthuri wake ri ndaimire gwake
aikarire o kwa muthuri aikarire ku na mami nginya gibande giake acenjirie tene muno etaga Wagathogo nginya muthi riu nigo ndamurire mami ni turi itheru muno ni murata wakwa muno riu ndimwitaga Wanjiku ngimura Wanjiku ndungeciria no uthi wethe muthuri ungi njao ngimura ona muthuri waku haria akomete ndanie ndiretha muthuri ungi ko gakora we marriage yake riu nigo ndamurire ngimura mami ko no wahikire ntungionire thina muingi muno na to wakwiriro we munini na twari anini mungioruragio kuma kihiko-ini giki yes na damage ndio kana atumia ni mamenyaga damage iri urekira mwana ukimuruta urucio umuthie na ithe uyu mugaikara ku mwaka mugatigana ukamuonia ithe ungi mwana ucio ni akoragwo na mundu mugima ndangihota kuiga kiko no Ngai amuteithirie muno ndangihota riu agikoro gakwa gatiwe baba wao ndari ona father figure ni kaoragia no ni oragia riu father figure iria ciho ni brothers yakwa acio nio mahotanaga tondu riu hari umwe akoragwo riu last born witu akoragwo etikitie riu ucio niwe baba wao koguo twake tukimwita babari riu akora ona ngimuria baba wanyu no aheanaga brother yakwa anko yake riu koguo riu mami niwe uranjiraga atiriri ndainukara njatiri no menya murugu aroigirio ona ngigia muthuri ndangikuma thutha tiga kumwita aiga ndarathie ndangithi nawe ndangithie nanie koguo njire ingiambia kuoya kahiga kangakonia baba uyu ngaima ngathie ngamonia baba uria ungi ngaima ngathie ngamonia baba uria ungi ni murathukia ciana hakiri sure riu kau ni kanini na ndiramwira ena 10 years no ni arerire so aramuria urenda kunjira ndugathi gwita uria baba ndangithikira ni ndirathie ndangithiko mami aramuria mutigathi gwikara na mamu wanyu na baba ucio akona mane ndirathi cucu ni ndirathi amere mamu ni athie wika koguo njire riu ndambia kumuthamathamia ri arafu nona twina kaundu kangi ona ithuĩ single ni tura fail tete tutira fail Monica dada na kadaici ri kindu kia mbere ndiramuonia ciana ndamu introduce ciana like arafu tutigũikara ningi tutigane ndiwagie ungi wamurehere ciana you see koguo ndera andu atiri ai konde single mother na ndiraikara gwakwa ri ndeke ndige kurehe andu aya nginya nyumba exactly mukomage nao ciana ciku exactly it is not right it is not ona koroni ugwithie thie gwake kana mugithie nja niguo cikiri kuo riu ri ndiramenya kana relationship ino ni kuwaka no ni wamurehe nyumba ni ndamurehe nyumba riu kinjire ngicoka ningi gukanarehe mundu ungi wena mwana wa kahi kana wa kairitu arona nyina last month arari na kimundu kirari na materu mweri uyu na kamundu kage gacike karaihu mweri uyu ungi na mweri uyu ungi ningi na muiru riu ona ciana ni iratukanira na reke ngwire mwana ucio akura ndakamenya kana tabia ni njuru exactly so atafanya hivyo koguo tiga ndukanarire hindi ni njira ndukanarire we kiria wahandire ugetikira kuria niwe wamuonirie ugetikira kuria uguo tondu niwe wamuonirie gukorwo na mundurume uyu no uyu ri na ti uru ku date lakini tiga kuonia ciana tiga kumarehe nyumba wacha kualeta aikorwo mutiri murakinya hindi ya kuagria tireke tuikaranie riu na twike riu uguo waiga andu ni mabate mitaratara we tiga kuoyo na kuu ihiko cia Nairobi ni irarehe thina muingi muno Monica muno taruhe mutumia urathecirwo na kahiu ni murume na tondu arathecirwo ri mahikanite miaka 10 we ndoi gwakanda mwiretu na gaciara 10 years 10 good years na ndoi gwakanda na ni amuciarire ciana igiri anga ithatu so kande koretwe kimwira ni ngukuraga no anyita ni ndiri kuraga we okire rucire rumwe arokire rucire rumwe yes na ramuthesa riu mwiretu aratigirwo nyumba na kanda erora koguo we ona mwiretu ri anyitagwo ni atumia hau area nyoma mutwarire thibitari no riu ona ndoe nyina wa mwanake ndoe ruguru ndoe ithere ria kuinuka na ni ugaga we muhiku na ciana gutire kundu ngitwara there is a problem Wow, thank you Susan. Ona ni gukiaria maundu maria rimwe tutahotaga kumukania but coming from you, yes, I think it carries a lot of authority. So tell me, hindi rio gwiciria uhoro wa kuhika ringi riu ni wonete, what exactly are you looking for in a man? We wa naini ucio wa tall dark and handsome ni tumete riu turaiga uthia wabatite ngathi ugathi ukururire no na wandika kiratathi
nä tå koraga tugaga nä qualities kana nä characteristics cia må ndå å rä a å renda tå korwo twandä kä te kä ratathi kä nene må no kandä ka kå tall dark handsome besha na ndå ciothe rä u handå hakinyaga å gathiä å kambia gå ka å gä kanjaga å kona å yå wothe nä wana nä wana å kambia å kona no å kore nginya tall na kuonie ngangambute å coke å kore short no nä arakå he thayå må ingä må no nä wanyita koguo rä u nä tå kä te tå gä kanjaga tũkaiga rĩu tall amba weherie ũcio nĩ wana wĩna guo ngandirenda dark ũcio nĩ ũrimũ wĩna guo tondũ nĩ gũkora dark nayo ĩcoke kuonia rũkũngũ rũingĩ mũno nginya werũhe rĩu koguo rĩ andũ nĩ matige na ona mbeca Monica ona mbeca ingĩkwĩra ndĩna kairĩtu njũĩ karahikĩtio nĩ mũndũ wĩna mbeca mũno no wenda mbeca icio ciatũma one rũkũngũ na aratigire mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno arathi arahikio nĩ hustler ũkĩra o rũcinĩ atoĩ kana nĩ ekũinũka na kĩndũ one thayũ koguo ũcio nake nĩ ũtũmĩte nani menye mbeca ti ũhoro nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ mũno nĩ ũgũikara wega mũno no nĩ ũkũrĩra mũno and I know another woman ũikarĩte wega mũno but she cries a lot nĩ mbeca ngĩmũria mbeca icio ũrenda kũnjĩra mbeca ici ciaku itigire ũndũ itingĩkũhe atĩ mbeca ici tiheaga thayũ no cinjũrage rĩu kĩrĩa cierekeire gwĩka nĩ kũnjũraga ngĩmũria gũtirĩ thayũ ona kanini koguo wana ũcio tũrakorwo naguo atĩ ndamba kũteng'erera mbia ndamba na nĩ njega mbeca Monica nĩ njega no ningĩ nĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ reke twĩke ũndũ ũreka atĩrĩrĩ niĩ ndingĩrehe mboga na ndehe mũtu na ndehe cukuru na ndehe nyũmba na ndehe kĩ mũndũ nĩ eke kaũndũ reki njũke hote atĩrĩ nĩ ndĩrahota kũ afford mũtu wa ngima nayo ũgagĩũka na nyama no ndũgagĩũke ningĩ ũkĩhinyĩrĩrie mũno tondũ rĩu ta harĩa nĩwana nĩ ndahinyĩrĩirio mũno na ngũcoka menye thutha-inĩ we yarĩ target tondũ nĩ aigĩte we aronire kairĩtu kena mbia koguo rĩu rĩrĩa onire rĩu gũtinoka ũrĩa kũrenda gũgĩthũkana no tikũrega tũregete atĩ gũteithĩrĩria andũ aya atĩ nĩ wona mũthuri ndũkũhota kũmũnengere ciringi 100 tondũ ena 100 mũnganĩrie mũikie kĩndũ kĩrĩa mũreka arenda ekĩrwo maũndũ mothe which is not possible it is not possible ona guti ona kĩrĩkanĩro-inĩ mũthuri nĩwe provider tiwe athuri ene nĩ mũcukagwo mũno nĩkĩo tũrerwo twĩna mĩtugo mĩũru gwĩcio na mũtumia ũcio agĩkũima nyũmba onete ũyũ nĩ arĩhiũka na mũthuri wakwa ũyũ ona wene kũu tondũ no akiuga nyũmba ĩyo ikaragwo nĩ andũ arĩa ũtũrage haro nĩ gũgũtũra haro kũu nĩ tũkũharwo mũno na nĩ ũkĩoya mwanyu noguo mũragĩka na nĩguo Monica na nĩ twĩkĩte ũguo mũno na tũkona tarĩu ona hena kaũndũ karathiaga ho karerwo atĩrĩrĩ ũratiga mũthuri gwaku ugathi kuigwo nĩ mũthuri wene rĩu ũndũ ũcio nĩ ũra make sense ikaro gwaku basi rĩu gĩikare na mũthuri ũrĩa o rĩmwe tiga gũgĩkĩũrĩra ũrĩa ũthiĩ ũgakĩhikio ningĩ nĩ bene nĩ manyita koguo nĩgetha tũtige kũhũrwo mũno nĩ society na kĩrĩa rĩ reke tũkĩrũngĩrie tũmĩtugo ningĩ mũno tutige gũkĩanũrwo mũno ningĩ nĩkĩo tũrahũrwo ona tũkĩragwo twĩna mĩtugo mĩũru rĩ nĩ ndĩrera andũ ningĩ amba wĩthime ũrore kana nĩma nĩ ndĩ mĩtugo mũndũ nĩ eyũĩ Monica mũndũ nĩ eyũĩ reke nyambe ndĩthime menye atĩrĩ nĩ ndĩ mĩtugo mĩega kweri we nĩ ũcogothagwo nĩ athuri aingĩ mũno aingĩ na mokaga na maũndũ maingĩ mũno nginya makwenda atĩ anga ndĩna mburoti no ngwakĩre ndĩna kĩna nĩ ngũkũhe kĩna gũtirĩ ũndũ itegũgũteithia naguo gũtirĩ ũndũ itegũgwĩkĩra but it is a lie tareke ngurie Susan mũthuri ũyũ agĩũka nĩ akwĩraga nĩ agũtiga mũtumia wake kana akwĩraga direct niĩ ndĩrenda ukorwo wĩ wakwa wa kando gũtirĩ maheni maingĩ marĩa mokaga namo nĩ makwamba gũkuonia mũtumia ũcio wake ti mwega and that is a big lie na nĩkĩo rĩu andũ aingĩ makiuga arakwĩra mũtumia wake ti mwega ona matikomanagia ona matikaga atĩ ũgacoka na mũtumia wake na nda Apostle Joyce araugire it is a lie from hell it is a lie from hell agĩkwĩra atĩ mũtumia wake nĩ mũru gũtirĩ mũtumia wake nĩ mũru akĩrĩ mũru na gwake we nĩ aimĩte kũu ndoimĩte arĩ o kũu koguo that one is a lie koguo nokorwo nĩ mũrendana nake ũkorwo ũkĩmenya nĩ kwĩna maheni we wĩbange usikubali wakuna gũtirĩ mũtumia wake mũru na angĩkorwo nĩ mũru nĩ ndĩmwĩraga nĩ mũru na ndũrĩ ũramũtiga
abo mutige coke uke abo mutige wona wa mutiga ne nguona atiri nima ne moru no angikorwo mutumia ucio uramuinukira gacoka ngona no arongerera twana nena kangi nena kangi ni maheni ararutire ku na mutumia ucio ndathiaga nja ni maheni na ugakora nginya mutumia ucio ringiona ni ba kanitha muno no ni maheni na tikuga ati nginya acio kanitha matirahenania marahenania muno Monica ona gutire kundu waganu ingihite ta ku marahenania kanitha-ini marahenania muno no riu nawe ndirona uria mundu mugi ukwaga gwika hetu mathabu tungi mundu ekaga ukarora kona this one is a lie koguo ni ndanameraga ni reke ngwire njira ni wendete mutumia waku na unjira ni wendete ciana tiga utinda ukihenia okorwo ni cia mutumia waku na kaingire una ni ndiramena ni ndukahe ndito cia mutumia waku ndikwenda kumumenya ndigocienda koguo ndenda kuga atiriri ona tumia ona ithuĩ tukiragwo single mother twina tumitugo ri mundu ni ethuthurie hake menya kana nima ndina tumitugo turu na nigetha tugitige gukihurwo muno ningi na ti othe oru ndaiga mundu kiumbe ni ekwimenya Monica all right. Haya, niturenda kuria mucere next year. Wa Susan. Tukani gwitu he namba ni undu wa my brothers aria mari single. Completely single. Tutirenda mundu wina mutumia. Uciaririre maundu mangi. Acha, tutirenda mundu wina mutumia. Na ko ni mwana tigana ni mwatiganie kaimana. Na gukimenyeka. Na korwo ni watiganie na mutumia, support ciana ciaku. Yes. Ndironi muthuri ungi akiuga the worst betrayal ungi kirata mudrume. Ungi betray yourself ta mudrume ni gutiganiria ruciaro rwaku. Exactly. Tondu rimwe Ngai ni aroraga ona uragithukuma ki. Yes. Aikoro ciaro rwaku. Niguo. Ni kumwo ni uguthina. Ni ukurwara. Niguo. Ni ukurwara. Na ni ukuhara. Na ni ukwaga mukurori. Na ni ukunywa macebebe tukurogotage bara. Na tikurogo warogirwo. Guti mundu kurogete ni ciana ciaku iria watigania. Yes, ni irarira. Yes. Koguo na mwatigana na mundu na muciari athi na ciana. You support those kids. Mwana mutumia niwe mwahitanirie. Ti ciana. Ni tige gutuika geria nicio irakuithio murigo uria munene muno apana. Ni ma support ciana ciao. Na aria nao turahikio ni andu tacio riu makuithite ciana na magatigwo ni ciana na ithuĩ riu reke twambe turore hau tone ciana icio korwo ni wakora igiteithio reke ciana ciene iteithio tiga kuingirira ni turakorwo na gathina kau Monica ga kwihimbiria ta riu ni ndoka na twakwa ndirenda ni twakwa tuthomithie yes turia twathire na mutumia uria tuteo na waigua kihurira baby mama thimu ni drama ni kiuranegena no ukite mbere yaku ona tigo kuma haria kiambiriria ri ni woye na ciana you knew koguo riu tiga drama ici ingi wekira ureke twana tu na tutumirwo kiria turatumirwo kana tuteithio kana turihiro skuru ria turarihiro no ni ukoraga nginya ni turenda nginya gwetha baby mama muruwe na baby mama riu ngana waimire kwa muthuri riu ni ndikuo niki riu reke mutumia ucio tumirwo mbeca ni ngikora ndahikite kundu na ndauma ngoro ndi gwenda kana kangi ingicoka kuu nigetha ngina thakame imwe ngicoka koguo tiga ikunegena baby mama yes reke twana tuteithio baby mama ringi ona ni mutumia ahikitie makiremanu niguo magitigana na ni gwithiaga uguo reke ciana icio cithomithio tiga kwenda we iria woka nacio nicio iguthomithio na umenye riu ucio woka nacio ti cia muthuri uriku exactly ni igathoma no ni ikaga gwa guthii ni ikaga niguo ni ikahangaika muno tondu wareka ihane ta cia kuwa nginya kirathimo kia nderanirio ihamwe ugikiheo igana ndureke nao magikiri igana yes nyothe muone kirathimo tige kwiyenda all right Susan no tuhe namba ni undu wa hihi mundu ungigiki korwo ni abatara mutumia ndikuga arabatara mutumia muno no ningumahe namba tondu kana hihi ni undu wa ugitwo kanitha-ini ukaririe ndimwaria muno by the way ndimwaria muno oratha kana your social media platforms no tugukore ku ona namba no ndimahe ni 0725 85 3848 na social media nditaga Jerry wa Gathogo yes all right ni winaga hii
Nĩ nyinaga. Nĩ nyinaga. No ndinaga ndirutĩte nyĩmbo nyinaga ciene Monica. Ciene. Ndinĩte ciakwa. Biacara wĩnayo hũraga? Na biacara nĩ njerũ mũno thaa ici. Nĩguo ndĩrambirie kwendia. Ndĩrigwa ngoretwo nyandĩkĩtwo mũno rĩu ndĩratiga. Rĩu ũrendia nguo? Ndendia nguo. Cia mũhĩrĩga wa Sara? Cia mũhĩrĩga wa Sara ti wa Ibrahim, nĩ wa Sara. Na ndingĩkiuga atĩ nĩ nene mũno tondũ nĩ njerũ. Nĩ njerũ ndikarĩte mũno. Yes. Haya, wĩroreri reke tũtirihĩre hau tabarĩra ya ũmũthĩ Why Are You Single tũkũnyitĩte ũgeni Susan Njeri wa Gathogo. My take home, tiga kũ-discriminate mũtumia ũcio wĩ single. We nawe wahika wakora kũndũ kwarĩ na mũtumia ũcio nĩ athire kwambĩrĩria mũtũrĩre wa why she single, na rĩngĩ ona nĩ kĩhiko kĩaremire we nĩ ageretie ũrĩa wothe angĩhota. Tiga kũgiria ciana ciake cithomithio. Kai ciaku arĩ cio cia nda, ici ingĩ nĩ cia mũgongo. Ciana icio nĩ cia nawe kwanza woka na ciaku. By the way nĩ he handũ tũrarĩ story ya mũthuri wagĩte gũthikwo close to a year now. Tondũ kwĩna haro cia ciana iria ciaciarĩtwo nĩ mũthuri ũyũ na ciana iria ciahikire na mũtumia wa kana. Ngai nĩ ndĩraikara thĩ ndĩreka gũthiaga atĩa. Rĩu iria cia gũka nĩcio cina bara mũno. Bara. Na ndĩrauga na ngoroma athuri ma ndiũĩ nũ ũkamarĩria ma. Mũndũ akerwo nĩ wakĩgũra atumia erĩ atatũ ũgĩthondekaga maũndũ maku ũkiuga nĩ kũgĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa agakũgĩra ma ũgatiga maũndũ maku mabangĩkĩte. Na polygamy no marenda mũno rĩ, tarĩu tũngĩrora agukarĩ nĩ mahotaga gũbanga yao. Gũtiarũagwo no mũndũ atumia acio matũranagia na kũu gĩcagi marĩega mũno. Ũyũ ũyũ aikaraga gĩthanjĩ, ũyũ ũngĩ aikaraga na gũkũ kũngĩ. Mabangĩtio. No rĩu thaa icio na tũratikwo na surprise, rĩu ũrakora wakua nĩguo ũrona mũtumia ũngĩ woka. Na twana twake. Kana twana. Anyitĩte. Na nĩ mamarora ũkona mama tũhana mũthuri ũyũ ũrathikwo. But ndoĩkaine. Ahithirwo na kũu. Rĩu agĩkorwo nĩ ũrenda kũgũrwo we onanio. Ona andũ arĩa ona atumia arĩa marahithwo nani no ndĩmorotaga tondũ rĩrĩ as much as tũrorota mũthuri ona ũrakĩhithwo nĩkĩ wĩkinyire nĩ gũciara rĩ na wĩragwo wĩ mũtumia wa ũragĩtĩkĩra kũhithwo nĩkĩ ako nĩ ũgũkĩhithwo rĩ ndũkĩheo kĩrĩa gĩaku no menyage gĩkĩ nĩ gĩakwa na gĩtuĩkaine mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũtirĩ handũ tũkorania na mũndũ ũyũ angĩkanehera. No rĩu gũtirakorwo ũguo na he kandanyonire ũmũthĩ ciuka nĩ ira irandĩkĩte social media roiga polygamy ĩko nĩ mũndũ wĩna hakiri njega na mũtwe mwega. Tondũ rĩu ũrakora atĩ mũndũ bedsitter no nĩ arenda polygamy no bedsitter na kaiga ũrĩa ũngĩ bedsitter ĩrĩa ĩngĩ koguo gũtirĩ na mũbango. Rĩu ũcio nĩ ũgũrũki mũtheri wĩkwo Monica, ũcio nĩ ũgũrũki. Andũ nĩ matigio ũgũrũki ũcio atĩ lazima tũhane maithe maitũ ma tene. Maithe mau ma tene marĩ na mĩgũnda mĩnene mũno na mbũri tondũ ũngĩakĩgũrire mũndũ na kũmũiga kamũiste. Nĩ tũrutĩte wĩra na mũmathai warĩ cleaner witũ nena atumia ana. Nĩguo ndamũragia ngĩmwĩra Masai hii kitu mnaimanage aje? Akijua sasa kila mtu ako kwa boma yake. Akona ng'ombe zake. Huyu akona ng'ombe na hata nikiwa mwingine ndimwakire na ndimuhe ng'ombe ciake. Na akijira pesa atumagira first wife. Tondũ we nĩ wa Tanzania. Rĩu arutaga wĩra gũkũ. Ngĩmwĩra mbeca ici ũnjĩra gwĩkĩrĩre rĩ unatumianga nani? Kijana tumianga bibi wa kwanza. Na hengere atumia angĩ othe. Na akijira ingĩkora haro ndĩmahũraga othe. Ndakora marũĩte kũu. Ũrĩa wambirie haro awachapa wote. Nĩ kwenda mũndũ wĩna mũtwe mwega na mũndũ ũrebanga wega to muoererwo atĩ tũtige ũgũrũki. Alright, mwĩroreri reke tũhingĩre hau. It was really nĩ conversation ni njega ingĩenda twarangie tondũ nĩ conversation you're bold enough kũgweta maũndũ. Nĩ rĩmwe nĩ wendaga kũgweta kaũndũ kono ta wagweta ũguo tondũ wĩ mwena ũyũ niĩ ndirĩ guoya ona manda kũnyanũra manyanũre piũ ndirĩ guoya. So thank you Susan. We nawe mwĩroreri ũngĩenda gũshare na ithuĩ why are you single nĩ ngwĩraga it is very easy na to why are you single tu no ũkorwo na rũgano rũngĩ hihi the breakthroughs you've had in life kĩndũ faitĩte na ũgatoria. By the way, did you watch rũgano rwa Ruth Wairimu? Ndĩrakũreheire rũgano rwa Ruth Wairimu and you did not watch that story mwĩroreri. Rĩmwe nĩ mũndigithagia exactly nĩkĩ mũrenda.
Ruth Wairimu is now free of cancer. We are talking of cancer, breast cancer. Ndimureheire rugano rwa Ruth Wairimu kuma day 1 atari njuire agithikimo. Ari bald kabisa njuire itekete yothe no aririkana na haria hao na kuria kwa mucie. Nigureheire rugano rwa Ruth Wairimu atinetio nyondo egithuri flat kabisa. Ndirakureheire rugano rwa Ruth Wairimu eketwo reconstructive surgery ena nyondo. Na kinya agitutaririo ria ginya riu ni arekirirwo mithi ya the nipples. Yani science is Ngai ni ateithĩtie arigitani akamahe ugi makahuthira science. Riu there is hope for mutumia utinetio nyondo. Na finally ndirakurehera rugano rwa Ruth Wairimu cancer free. It has been a story twekete within 4 years riria koretwo agifight this monster ya breast cancer. Now she's free. Arekirwo test and she gutire cancer serera tweka detected. She's free of cancer. Unfortunately, you women did not watch that story, and you know what it means. If you're not doing a cancer, hena mudu wanyu ina cancer, hena your sister, your cousin, your aunt, your friend, your neighbor, your church member. So you really need this information mwiroreri, na nikio turakureheire rugano ruru. So ndaugo gwenjuga to tu why you sing tugukurehera tukurehagira metha-ini tukurehagira ngano itiganite. Please watch them. They are all meant to educate you, to give you the information that you need. Ati umuthi uyu ugithie thibitari uthimwo wirwo ni wonekana wina cells cia cancer nyondo-ini yaku. Ndukoe mukanda wite kana we dawa ya kahua onywe aca. There is hope for you. Ni uguthondekwo na utorania na murimu ucio. So mwiroreri thi hau metha-ini ya Kagoni na baito ya Airtel iri house screen yaku. Write to me. I want to see your messages. Write to me, jera rugano ruri okwenda gushare na ithwe and I'll call back. Ndukanyandikire hi. Iyo no nemwe ni gugucokeria tondu that engagement honestly ndingihota ku engage na messages more than 100 per day ya hi. Please nyandikira hi, yes, na ukinyandikire brief ya rugano rwaku and I will call you back na tufagane. Twaigwa ni rugano rwega ruguka metha-ini nitugufagana urio guka metha-ini na twike that interview. So namba itu ya Airtel iri house screen yaku. Nduga confuse na ya Susan. Ya Susan tugukuheta ukabere na ninyandike wega muno ni Farago. Susan Njeri namba yake iri hau uguo. Na twauga ugikorwo wina mutumia, please we do not want your call. Twauga marriage is holy. Tige guthakaga na ihiko ni holy. Mihito yo woyaga ya kihiko kana muoyanira kanitha-ini, mioera kanitha-ini kana in the secrets of that bed where mureka maundu maria mweka mwatwika kindu kimwe. Your vows are holy. Tiga gucioyo uguo ati umuthi ukahenio uyu ugathie ukahenio uyu ugathie you will be haunted. Kindu kiria tutendaga kwitikira ni ati what you plant you reap. Ni ugethaga ihinda ria kugetha ria kinya. So wiraku angiko no kwananga we ni wore yananga we mwenyewe. Koguo take your marriage very very seriously, and marriage is a beautiful thing. Nitutige kuonania na kuujasive kwa kina ndoa ni mateso, ni stress, ni hakuna kitu kama hiyo. Kuna kwa kina ndoa kuzuri. Kuna kwa kina ndoa where there is peace, there is understanding, there is forgiveness, because forgiveness is what itumaga kihiko kirugame. There's all those things. Nekore go thrive in marriage as long as you're willing to be patient. Niwe Susan then ora munene twinaguo tutirenda gutwika patient. Tutirenda gukiriria mundu ucio ni arika habit ga kunyuaga njohi. Yes. Ndurenda kumuhe time. Overcome that habit. Yes. Ni aciaritwo kundu kwi haro. Koguo ni ari anger issues. Ndurenda kumuhe time ya ahote ku overcome those anger issues. Na ningi ni ndrega tiriri Kagoni. Uketha mundu uri uretha tondu wetha mundu mwega hingo ciothe ndera mundu amba witwire kana nawe mwega wewe mundu mwega. Actually niguo ndire atumia ona ni thiku ici ngamera atiriri
tuhikaga with so much expectations. Muthuri akunjikira anyende aheage gya kuria you know treatagwo ta baby girl. Weri no treatane when kiura twara kihiko-ini giki because you attract what you give. Exactly. No ngoro ona ndirenda mundu kind. You have to be kind. Not kind. Yes, you have to be kind. He mwiretu rajeria ni nataka mtu akona gari, ndiramwira unajua mtu wa gari utampata wapi? Kwa parking, ukipaki yako. Mtapatana wapi? Lakini kama unatembea miguu utapatana tu na wa miguu. That's the problem. Tutirenda kuhe mwanake ucio time ya gukura athukume agure ngari urenda. Exactly. So that's the problem with that. Tutirenda kuhanira tondu nduhikitio ni muraika. Aca no murirwa. Waigua ngikwira ya njokagia na ono gundimeraga. Riu ukwendaga guthie atia ukorwo ti guo kungithire. Tondu wathikiria icio iria marwanira ri ukaigua ne nginya ngirehire ga commotion. Kama na riu oraniki andu ngikarire ku wambe menye gathina kau kana no muhote gugathondeka. Koguo ti ati ndona na ngimuige ndamenya ni athuaga. Koguo ni ndige kuga ati ndona wonjereria ndaingira. Riria waingira. All right. Katutirihere hau miroreri. Why you single? Ino ni metha ya Kagoni handu-ini ha mundu witwo Farago na Bill High our digital manager. Itago Monica Kagoni. Thank you. Ikurumirira metha.